station ĩrĩa rĩu makwambĩrĩria kũrutĩra wĩra. Exactly. Na gĩthũngũ Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ igongona rĩrĩa rĩtagwo Trooping of the Colors. Battalion etagwo 19th Rifles Kenya Battalion. Muthenya wa ũmũthĩ ĩgũkorwo ĩgĩtũgĩrio nĩ President Uhuru Kenyatta. Battalion ĩno yambĩrĩirio mwaka-inĩ wa 2011 kũrĩa kambĩ-inĩ ya mbirarũ ya Embakasi, ĩgĩcoka ĩgĩthiĩ kĩruta wĩra kũrĩa kambĩ-inĩ ya mbirarũ cia Nanyuki, ĩgĩcoka ĩkĩrĩkĩrĩria na kambĩ-inĩ ya mbirarũ mwena wa Nyali kaunti-inĩ ya Mombatha, na nginyagia ũmũthĩ nĩ kwetũire. Kambĩ ya Nanyuki ĩkoragwo ĩrĩ kũrĩa rĩrĩa mbirarũ cia Kenya ciatwarĩtwo kũrũa mbara-inĩ ya kerĩ ya thĩ. Kũu nĩkuo ciathiaga kũhona na kũrikĩria meciria maũndũ marĩa monete kũrĩa mbara-inĩ. Kũu nĩkuo mathiaga gũcokereria mwĩrĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ batuni ĩyo 19th Rifle Kenya Battalion ĩgũkorwo ĩgĩtũgĩrio yamũkĩre mabendera yayo toguo Kate atarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Noguo nĩ kuga atĩ tondũ president ndangĩheana bendera ĩyo ekĩrĩte nguo cia mũraia wa kawaida, mũthenya ta wa ũmũthĩ nĩguo President Uhuru Kenyatta aingĩraga igongona-inĩ ta rĩrĩ ehumbĩte matonyo ma mbirarũ, na to matonyo ma mbirarũ ti mbirarũ cigĩthiĩ mbara-inĩ, nĩ mbirarũ cikĩingĩra mambura-inĩ ma gũkũngũĩra. Ũguo nĩ kuga rĩrĩa twĩrĩga kũmuona hĩndĩ ĩyo ekĩrĩte nguo cia gũkũngũĩra kana nguo cia mambura cia mbirarũ cia thĩ nyũmũ, ũmũthĩ tweterere tuone kana nocio egwĩkĩra kana nĩ egũkorwo agĩcenjia. Macio no mamwe ma maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kĩharo-inĩ kahinda-inĩ gaka, no kambĩ itũ tũmĩambĩkĩte wega, nĩ nũmu kũigana. Nĩ ndĩmenyitĩrĩire mwena ũyũ. Kate Muthoni nĩ egũkorwo na mwaro wake, Karo Kĩnyigo wa Mwaũra onake no tũmũtinĩirie gĩcunjĩ kĩa mwaro ũyũ nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ twakũrehera mambura maya kuma kona ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ kũringana na ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere na kumĩra Njoroge wa Gĩthĩnji. Gwitwo Waweru wa Nyambura, ngwenda twarie na Karo Kĩnyigo tondũ ndĩrona Karo Kĩnyigo na nĩ ũngĩamũikĩria ndĩrona agwetereire ũmwĩre onake Esther Nabe. Karo aikohe no ndũtũharie ndũgĩtwĩre na kũhana atĩa rũcinĩ. Nĩ thengio mũno Njoroge wa Gĩthĩnji, na nĩ ngatho mũno kũrĩ Waweru wa Nyambura na Kate Muthoni nĩ ũndũ wa maũndũ macio makorwo mathathaũrĩra mwĩroreri wa Inooro TV. Niĩ ndĩ gũkũ mwena ũrĩa mũingĩ ũgĩikaire nĩ makorwo makwĩra atĩ mũingĩ wambirie gwĩkinyia gũkũ kuma mathaa ma rũcinĩ kuma thaa ĩmwe mauma kũrĩa nja wa kĩhingo kũrĩa ũgitĩri ũkũgacĩrithĩtio na njĩra nene mũno nĩgetha arĩa metĩtwo nĩo magũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ. Na toguo ũrona nĩ ndĩ Waweru nĩ makorwo matarĩria atĩ andũ maigĩirwo itĩ mataganĩte nĩgetha tũkorwo tũgĩtĩa watho ũrĩa ũrĩho wa kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19. Ningĩ oho nĩ ũrona andũ nĩ mekĩrĩte mask ciao nĩgetha maũndũ maya mothe makorwo makĩrũmĩrĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na toguo Waweru wa Nyambura akorwo agĩtarĩria ũmũthĩ mbirarũ magũkorwo na igongona rĩa mwanya rĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ Trooping of Colors, na nĩ kũrĩa magũkorwo magĩthoitha thutha wa kũnengerwo marangi marĩa maraneo merĩ nĩ President Uhuru Kenyatta nĩgetha kũmahe gĩtĩo kĩa mbũtũ ĩyo yao. Ningĩ toguo wiki nĩ tũgũkorwo tũkĩona magũthoitha kwa ihinda rĩa mathaa merĩ na nuthu, na ningĩ thutha ũcio nĩ tũgũcoka tuone ndege cia kuonania ũhotani kana hinya wao harĩ kũruta wĩra wao rĩera-inĩ ũrĩa ũhana. Na nĩkĩo kũrĩa thutha kĩharo-inĩ kĩrĩa kĩa ndege kĩa Wilson Airport onakĩo gĩgũkorwo thabarĩ cia ndege ciahingwo kwa ihinda nĩgetha ihinda rĩu rĩothe magũkorwo magĩgĩthoitha kũu rĩera-inĩ nĩgetha matikahĩngĩcane na ndege iria cigũkorwo cigĩũka thĩinĩ wa kĩharo kĩrĩa kĩa Wilson Airport. Koguo kwa ihinda mĩhang'o ya ndege kĩharo-inĩ kĩu nĩ ĩgũkorwo yarũgama kwa ihinda. Ihinda-inĩ rĩrĩ reke ndĩrĩrithie makĩria ũhoro wa kĩharo gĩkĩ kĩa Uhuru Gardens. Nĩ tũĩ gũkũ mĩaka 58 mĩhĩtũku gũkũ nĩkuo Kenya bendera ya mbere yahaicirio, bendera ĩrĩa ĩrĩ na rangi mũirũ, rangi mũtune, rangi wa ngirini na rangi ũcio ũngĩ nĩ rangi mwerũ. Kũringana na ndũmĩrĩri ya President Uhuru Kenyatta mwaka ũcio ũngĩ wa Mambura Ma Jamuhuri, President Uhuru Kenyatta erire a Kenya matikarorage bendera ĩrĩa ĩrĩ ũgĩtambaya kĩrĩ rĩera-inĩ gĩcurĩtie ũguo gĩgĩthiĩ ũguo na rũhuho. No ĩno rũrũ nĩ rũri rwa bata mũno kũrĩ Mũkenya nĩgetha marangi maya mothe makaririkanagia Mũkenya kũrĩa tumĩte ithuĩ ta bũrũri. Rangi mũirũ ũrĩ wa gũtũririkania atĩ ithuĩ andũ airũ tũkĩrũĩra wĩyathi nĩgetha tweherie watho wa mũkoroni ũrĩa warĩ hau mbere itũ. Koguo rangi ũyũ nĩ wa kuonania atĩ tũrĩ na wĩyathi witũ ta andũ airũ. Rangi mũtune naguo nĩ wa gũtĩa arĩa othe maitire thakame nĩgetha
tukorwo tukiona wiathi witu mari a Kenya kana mari honge cio gitiri kana ke acio othe makaririkanwo naguo rangi wa green uri hau kianda ni wa guturirikania ati bururi uyu ni murathime na unoru wa migunda na maciaro na magetha ma mithemba itiganite koguo ni kuonania ati ni kundu kururu naguo rangi ucio wa white kana rangi mweru na wa gukionania thayo na urumwe uria tungiiganira nginya umuthi uturi bururi wa Kenya ati ni tukoretwo twinaguo nginyagia ihinda-ini riri na tugathie na mbere na kurimira undu ucio hihi hindi o riria mari kiharo-ini gikiri a Kenya aria mari ku ihinda-ini riu ri matanya mao mari mariku mari na matanya matatu makuhurana na mirimo urimo no kia maundu macio matatu ri nginyagia ihinda-ini riri hihi tukinyukitie na mo nginya ha reke nyitanire na Kenya eri aria mekinyetie thiini wa giikaro-ini giki muthenya wa umuthi matwire kana ni moi niki kiharo giki gitagwo Uhuru Gardens na ihinda riu ria miaka 58 ri hihi niki mangiitira nakio thiini wa bururi witu reke twaranirie nawe uka haha waranirie na Inoro TV uhoro waku ambiriria na maritwa maku marito makwa njitagwo David Shira Maina na njerirwo kuria Muranga rito ria njuikaine muno thiini wa Kenya andu manjitaga muthece keri nito ndi musanini ndaini tarimo ritagwo handshake na ni ngwenda gwitira uhuru witu ni tondu kuma riria twaheirwo uhuru ndiari mundu munene no riu ni ndiretira maundu maria mekikite ni nguona kwina thitima ni nguona nitugite na indo ta mai kwina mai thibitari ni njega barabara kwanja ni thondeke wega muno na ngacoka ngakenio ni muthamaki witu ni tondu ni anjiririe project ya bata muno ya gucokia thayu thiini wa bururi witu wa Kenya tondu akuru kuri undu mwenyonaga wa bata muno makiria ni muthamaki witu kunyitithania ndurire ciothe nigetha bururi witu ndukanacoke kurwo ringi noguo niguo tungihoya tondu bururi witu ni tuthiite na mbere muno makiria ni hari undu ungi mwere wa ithu tungienda gwire no nyende unjire atiriri no wanjira hindi yo tugikigira wiyathi wakire o mundu munini no ni wiki haro giki gitagwo Uhuru Gardens niki riu kiharo giki ri gitagwo Uhuru Garden ni tondu nikio kiari kiharo kiria kiari na bata muno ihinda-ini riu na ndigwa kikaga maundu maingi muno hindi yo nigetha andu magagicamania guku tukahota kumenya uria tungiariria bururi witu no ndu ucio niguo atumire kiharo giki gitwo Uhuru Garden tatwire atiriri nginyagia hau ri no watwira maundu maria weta mu Kenya ungikorwo gikenera kana ugitira ihinda-ini riri kuri maundu ihinda-ini riu bado ungikiuga no wende kuona makinyanira ni makinyaniru to taru uthamaki wa Uhuru ri ni ukinyaniritie maundu maingi muno tuturai aria maraina haria mbere our fathers ni mageragia no gutiari no hoti toreru hotira Uhuru ari naguo ri kana maundu mari ekite ri macio ni mabata muno no tuone no twende muthamaki ungi tukinyukithia ta hau twakinyukithio ni Uhuru matanya maku mandumireria president tondu maya nimo mambura make ma muthia ma Jamuhuri hihi ni mariku wirigireire kuigwa kuma kuri president Uhuru Kenyatta no nyende kuigwa kiaririria ruriri kana kiaririria Kenya uhoro wa agriculture tondu mahinda maria twatuaga kahua mahinda maria urimi wathiaga wega gutiri mundu wakayaga ni ngaragu gutiri mundu wakayaga ni mbeca tondu na kuria icagi-ini andu maheo mbeca moka guku tauni makagura indo citu koguo undu wa mbere ingienda ecirie muno makiria ni uhoro wa urimi undu wa keri ni iganda iguru nyingi nigetha ciana citu cione mawira ri ni igutweherera na kuria icagi-ini nigetha ciana icio citu cikonaga gia kuria na mundu akahota gwiteithia ngatho muno twakena muno ni undu wa kugitikira kwaraniria na Inoro TV reke tunengere muthuri ungi kanya nigetha aranirie na ithwe karibu sana waranirie na Inoro TV ukwambiriria na maritwa maku na wambiriria na gutwira kana kiharo gikiri uwi gitagwo Uhuru Gardens niki gitagwo Steve ni gitagwo mukuria ni ndari mwarimu ni ngoretwo ndi thiini wa bururi uyu ihinda iraihu ona gutwika ndikiri mukuru muno na ni nyonete wega wa bururi uyu na wega wa mutongoria witu riu kiharo giki ni kiharo kiari kia maundu mega muno ihinda riria ria haria agatene riria wiyathi wa geragia gukinyirwo ni athuri aitu kana aciari aitu aria marutire wira muritu muno mutito-ini kuruhira kuhura mubeberu uria wendaga gututunya githaka giki gitu indi aciari aitu tumakenagira muno ni undu ni merutire guita thakame ona tukigia na uhoro wa kugia bururi tukigia na uhuru
na riu twi haha ni undu wa haro iria maroire kana gutetera kuria mateteire thiini wa bururi witu hari uhoro wa uthii wa na mbere wa bururi ni tukeneire atongoria muno hasa mutongoria witu rais Uhuru Kenyatta ni undu wa kunyitana na aria maregaga no uhoro wa bururi metagwa pinzani ni kwari haro nyingi muno ona ni arugamite mahinda maiganona ukagia ngahiha thiini wa bururi ende muthuri ucio ogwitwo rais witu Uhuru Kenyatta ni onire ati kana ni aheirwo ugi ni Ngai wa kuhota kunyitania bururi uyu na uguo agigita uria wari wa mpinzani magaikara thi na makiaririria uhoro na magituika akuiguanira na riu nikio twi haha nikio mundu arakena ni undu twi urumwe na ni undu nitunyitanite nduriri ciothe na ni undu na cio nduriri ni cokete ikendana ona ikamenya mahitia maria mekaga mbere. Thank you muno tatwire atiriri President Uhuru Kenyatta no agokorwa akiariria bururi ino iri ndumiriri kana mambura make ma muthia ma Jamuhuri nigetha akorwa akirikia itena riake hiwirigireire kuigwa ndumiriri iriko kumba kuri we. Kwa mahinda maya twina maundu maiganona meri matatu twirigireire ende twina mwihoko wati umuthi muthenya wa muthia wake wa gukorwo thiini wa mucemanio toyo ni tukumuigua wendo wake ni tukumuigua akinyitania nduriri ciothe ni tukumuigua ona uria mwihoko wake otarie uria ungicoka aikarire thiini wa giti kia bururi uyu na uria ungikorwo wina andu na uria ungikorwo ungitukinyukia makinya meri matatu nigetha hau akinyitie tutuike aguthie na mbere ona tutuike agukenera bururi uyu. Thank you muno ndukira mundu mwe Jamuhuri Day njaga Jamuhuri Day my wife ari thiini wa Lamu onocio ogwitwo tata we thiini wa Kikuyu ndimwendete muno na aria othe makonie jamii yakwa ningenete muno ni undu wanyu ukoragwo tugicirikiana na nyuma maundu-ini ma mucii tukanyitanira tukahota gukuria bururi na nikio no muthi twi thiini wa giikaro giki ni undu ona muthamaki nake ni anyitanirie mabururi mothe rekai tuthio na mbere kwendana rekai tuthio na mbere kunyitanira thina woka tukakorwo twi hamwe wega woka tugakenanira hamwe na nigetha tukenere bururi uyu witu o ta uria athuri aitu aria maurehire aria maurire makenire marikia kunengerwo wiyathi uyu. Ndio agwitikira kwariria Inoro TV ona ithuĩ nĩ twakena kai harĩa ndũkwenda kuongerera tukirikia. Thank you kenete muno na nikio ndi guku na nikio oro mundu wothe ndirona akenete ona ndege nyingĩ igwĩte guku Wilson Airport ciũkĩte ni ũndũ wa gukenera bururi. Mambura maya ni mambura mokitwo muno ni andu ona ni ndirona uria andu othe marakena ona ndia nene iguku ni undu ona muthamaki ni akenete agakenia andu na andu makarugaruga ndirona makenete muno guku ni undu ucio twina mwihoko wa bururi mwega twina mwihoko wa bururi ukugia na mambura ona bururi urikenagirwo ni mundu orothe. Thank you asante. Okay acio ni akenya aria mako makiaraniria ni njitekeria njaraniria na wa mwisho tondu no tugucoka tucoke o ringi tugitua kumwariria twira hi ni kingi kurehira guku muthenya wa muthi na ambiriria na marito ma itago Alice Wajiko na kiria gitumire njoke muthenya wa muthi githini wa kiharo giki uguo ke Uhuru Gardens nigo gusherekea uhuru witu wiyathi witu nigo kena ndirakena muno muthenya wa muthi nigo koni ndigacucu tondu njukire gusherekea umuthi tondu cucu itu ni aroire wiyathi koguo ni ndigacucu gake aikio ndina ikeno muno tondu angihota gukinya guku ni mukurathi na mutirima ni ndigacucu gake tiga ni wiyathi ucio maroireire uira wa madingire guku ikio ndina ikeno muno. Mutumia umuma nake toni etereire inene kwaraniria na ithuiri agioke ndigetha akorwo agitutirihira ni ngugwita ni undu wa mathaa tukorwo twahe acio angi kanya. Thengio muno ambiriria na maritwa maku twire muthenya wa muthi niki gikurehete gikaro-ini giki kia Uhuru Garden. Thengio ni undu wa muthenya wa muthi hamaritwa makwa njitagwo Jenny Jambi nimite mwena wa Kasarani Mwiki muthenya wa muthi ni gukena turakena ni gukorwo twi among aria
president witũ arathurĩte makorwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tũgoka kũrũĩrĩra wĩyathi witũ ti ithuĩ twarũĩrĩire nĩ aciari aitũ nĩ acũcũ aitũ nĩ ũndũ ũcio tũgoka kũmarũgamĩrĩra ithenya-inĩ rĩao nĩgetha tũtuĩke aira nĩgetha na ruo rũciaro rwitũ rũtũbuate na rũciũ rũngĩ nĩo magakorwo haha magĩcerekea mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ koguo twĩna gĩkeno na ngatho nyingĩ nĩ gũkorwo nĩ tũtigithũkanirio na ingĩ mena kũu twakorwo twĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kĩa Uhuru Garden nĩ tũrakena mũno nĩ ũndũ wa ũguo nĩ tũgacokeria bũrũri witũ ngatho tũgacokeria Uhuru witũ ngatho ona thirikari itũ yothe na tũkorwo mwito ũrĩa twĩnaguo rita nĩ upendo na umoja na tukue kitu moja ni watu moja. Asante sana turekererie kwambĩrĩria na marĩtwa maku twĩre ona we gũkũ nĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ no twĩre matanya maku kana merĩgĩrĩra maku nĩ marĩkũ. Nĩ ha marĩtwa makwa njĩtagwo Paul Ruchege kuma itũra-inĩ rĩa Iburu kũrĩ mwena wa Girigiri kwa bamĩrĩ ya nyina wa Gĩcũrũ. Nĩ njũkĩte gĩtũmi ũndũ wa rĩrĩ cũcũ witũ nĩ mũkũrũ na ndarĩhota gũka handũ haha koguo niĩ ndĩ gacũcũ wake onani ngakena mũno nĩ ũndũ wa handũ haha gũka ndarora rwanda rũrĩa makenete rĩ ona ngaigua ngoro yakwa ĩkenete ngona wĩyathi witũ nĩ rwarũĩirwo kĩndũ gĩa tũhũ na ngakena mũno arabu no ndĩrona arĩa me mũciĩ ona ikorwo matikũhota gũka rĩ no merorera inoro tondũ maũndũ mothe me kũu ĩni atĩrĩrĩ ihinda-inĩ rĩu we ũkoretwo ho rĩ we nĩ maũndũ marĩkũ ũngiuga bũrũri witũ kana makinya marĩkũ ũngiuga bũrũri witũ ũkinyũkĩtie. Niĩ bũrũri witũ nĩ njuge atĩ nĩ mwega tondũ nona hali ciake kuma rĩa yokire rĩ yanyitithanio rĩ nona maũndũ maingĩ mahotire kũhingũka taguo korwo ta mawĩra rĩu nona thaici tũrahota gũthikinya kũruta mawĩra koguo niĩ ndĩrona harĩ wega ũguo. Asante sana ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kwĩtĩkĩra kwaria na Inooro TV ĩni no kegeithia andũ a Eburu nĩkũmageithia mũno na ngeithia mũtumia wakwa kũrĩa mũciĩ nĩwe Faith Gĩtaũ harĩa mwana wa Mwĩki Gacarani ĩni andũ othe a Eburu rĩ ndĩkĩmere nĩ tũgĩcokire kũmarũgamĩrĩra gũkũ nĩ thengio mũno. Haya acio nĩ akenya makorwo makĩaria ũhoro wa mambura ma ũmũthĩ na othe nĩ ũraigua nĩ marakĩarĩrĩria ũhoro wa ũrũmwe wa bũrũri na makauga ũrũmwe wa bũrũri nĩ ũrateithia bũrũri ũgũkorwo ũgĩkinyũkia makinya ihinda kwa ihinda. Ũguo ũrona harĩa nĩ andũ maragĩtindĩkana tondũ nĩ kũraheanwo maburi gũgĩtuĩka nĩ gũkinya handũ kure andũ nĩ makinya handũ makaheo maburi tondũ makĩrĩ nja no kũraheanwo maĩ ũguo nĩkĩo ũrona kũrĩ na mũhatĩkano wa andũ hau tondũ kila mũndũ arakĩenda gũkinya hĩndĩ kũngĩtuĩka nĩ gũkura we ndakaurĩrwo kũrĩa ũguo iharo nĩ ũrona nĩ andũ marathiĩ na mbere na gũkorwo makĩharĩria nĩgetha ageni a gĩtĩo makinya kũrĩa njukua-inĩ nĩgetha makore maharĩrĩirie maũndũ marĩa magũkorwo magĩcanjamũra mũingĩ namo. Kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda gũcoka kũu studio kũrĩ we Njoroge wa Gĩthĩnji tondũ no ndĩgĩcoka o rĩngĩ nĩgetha ngorwo ngĩthiĩ na mbere kũmenyithia mwĩroreri marĩa marathiĩ na mbere gũkũ mwena wa Uhuru Gardens. Wega mũno Karo Kenyugo Mwaura na tũgwa kĩgoĩ mwena ũcio wa kĩharo kĩa Uhuru Gardens kũrĩa mambura ma megũkorwo magĩtabanio na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũkorwo tũgĩkũrehera na nĩtukiuma hau kabere nĩtũkwaritie na mũndũ ũgwĩtwo Erwa Nyambura na Kate Muthoni arĩa nao marĩ mwena ũcio kĩharo-inĩ kĩu kĩa Uhuru Gardens. Rĩu thĩinĩ wa studio nĩngũkũrĩte gũkũ thĩinĩ wa studio twĩna speaker Kagucia na speaker Kagucia tũkorwo tũkĩrĩa nake maũndũ marĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩkũngũĩra kana nĩkĩ tũrarora thĩinĩ tũranina mĩaka 58 wakiri tũtiarĩ aciare mĩaka 58 na significance ya kĩharo gĩkĩ kĩa Uhuru Gardens nĩje nĩ ũgĩkĩte history kidogo nĩkĩ maybe ona mbere ya twambĩte tũgũthiĩ kũrĩ kĩharo kĩa Uhuru Gardens no nyende gũkwĩra atĩ nĩ ngũkwĩrĩte ndĩna ngeithi ciaku nĩ wega kwamba ũkinyire tondũ ira ndatinda na jeshi ya nduthi kũrĩa mũkũrũ-inĩ tũrarĩ handũ hetagwo kĩa wa mũrũrũ ndĩhoe wega mũno hau anake acio na andũ arĩa makĩrutaga wĩra ũcio nĩ twarĩkanĩire nao nĩ tũkũmethera empowerment kĩndũ gĩkũmateithia nĩgetha mũndũ akahota gwĩkĩra maguta nduthi-inĩ yake ihinda rĩrĩ rĩa thigũkũ nĩgetha magĩkua andũ arĩa marauma Nairobi na kũrĩa kũngĩ guothe makorwo mena stoko twĩ stoko ya mũndũ wa nduthi nĩ maguta koguo tũmekĩrĩre maguta nduthi ciao ciothe nĩgetha wona wagĩa maguta mau nĩ ũkũhota gũthiĩ gũthũkũma wone thigũkũ na kanyamũ ao gatwara ciana January cukuru koguo nĩ twatinda nao o kũrĩa kĩa wa mũrũrũ tũracoka tũrathiĩ o kũrĩa Ndia-inĩ tũracoka tũrathiĩ kũrĩa mũkũrũ-inĩ kĩa Hũngũ kũrĩa Kireti Stadium na nĩ tũrahotire gũkĩaria na ingĩ yao makĩria ta nũthi ya nduthi ciothe cia mũkũrũ-inĩ na acio angĩ nao nĩ tũgakorwo nao mũthenya wa rũciũ kĩroko na nĩgetha mũndũ wothe wa nduthi ũthũkũmaga thĩinĩ wa mũkũrũ-inĩ to make sure atĩ nĩ agĩa na stock yake na ona kumanagia na hau no tũgũcoka twĩke ũguo kũrĩ andũ arĩa angĩ hihi magĩthũkũmaga haha na harĩa na nĩ tũkũgeria mũno nĩgetha tũgĩke empowerment na ndĩna mũndũ ranjĩre na birthday na mwana wake tagwo Joy Steven kuma kũrĩa Kaharo nake nĩ akũgeithia na njĩra tũmũicire happy birthday mũthenya wa ũmũthĩ rĩu ũhoro wĩgiĩ wĩyathi ona ũhoro wĩgiĩ nginyagia kĩwanja kĩa Uhuru Gardens harĩ marĩtwa tũhũthagĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na mũthikĩrĩria witũ nĩ akũbatara gũkorwo akĩmanyita ta rĩu he rĩtwa tũhũthagĩra ĩtagwo Madaraka
na no wĩyũrie Madaraka ĩkoragwo ĩrĩ kĩ na nĩkĩ tũkoragwo na Madaraka Day. Mũthikĩria pia no wĩyũrie nĩkĩ gĩtũmaga tũkorwo na Jamhuri Day na tofauti yayo nĩkĩ. Tutikire na Uhuru Day no ndirageciria Uhuru Day ikire hau gatagatĩ ka Madaraka na Jamhuri. Tukire pia na Mashujaa Day na njuge Madaraka Day wa mbere ngenda kwamba gũtarĩria mũthikĩria witũ nĩ atĩ nĩ mũthenya ũrĩa bũrũri witũ wa Kenya wagĩire na kĩndũ gĩtagwo internal self rule kana wĩyathi wa gĩthĩinĩ harĩa thirikari kana bũrũri witũ wa Kenya wetĩkĩririo nĩ nyakerũ gũkorwo atĩ no ũhote gũthondeka thirikari yaguo rĩu no ũkorwo wĩna control kuma thĩinĩ tondũ harĩa mbere nĩ ũramenya twa controlagwo kuma na nja na nĩ ũĩ Queen ũrĩa warĩ wa mũico gũkorwo agĩtwatha thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tũrĩ colony ya British nĩ etagwo Elizabeth II na rĩu no menyage twandikĩrĩtwo gũtuĩka colony ya British na tũgĩtuĩka rĩu tũkĩrĩ colony ĩmwe ya British Kenya yetagwo British Kenya twandikĩrĩtwo mwaka-inĩ wa 1920 ona gũtuĩka nyakerũ akĩrĩ gũkũ kuma kĩndũ 1885 na rĩu kumanagia hau 1920 no twagĩtuĩkire rĩu nĩ twagĩtuĩka British Kenya na nĩguo twetagwo harĩa mbere-inĩ na gwakinya mwaka wa 1963 mweri-inĩ wa gatandatũ mweri ĩmwe nĩrĩo twaheirwo internal self rule na tũgĩcoka ningĩ tũgĩkorwo tũkĩrĩ na internal self rule nginyagia oro mwaka-inĩ oro ũcio mwaka-inĩ mweri-inĩ wa 12 mweri-inĩ wa December mweri wa 12 12 nĩguo rĩu twĩtaga Jamhuri Day nayo Jamhuri Day nĩguo mũthenya ũrĩa bũrũri wa Kenya watuĩkire kĩndũ gĩtagwo republic na republic rĩu nĩyo Jamhuri na Gĩthweri na ũndũ ũrĩa wa bata wa kũmenya ũhoro wa republic nĩ kuga atĩ nĩ bũrũri kana nĩ kũhota kwĩyatha na kũhota gũthondeka thirikari iracagũrwo nĩ andũ na thirikari ĩno yacagũrwo nĩ andũ na thirikari ĩkahota gwatha bũrũri ũcio ĩkĩhũthagĩra gatiba ĩrĩa yo endũcĩtwo nĩ andũ na nĩ gũkoragwo na nĩ gũkorwo na ũhoro wĩgiĩ kũrora ũhoro wa republic tondũ ti mabũrũri mothe makoragwo marĩ republics tondũ mũndũ no eyũrie atĩrĩrĩ Jamhuri kana republic rĩ nĩ kuga atĩa na nĩ kũrĩ mabũrũri thĩinĩ wa thĩ for example matakoragwo marĩ republic ta rĩu ngĩthiĩ kũrĩa Saudi Arabia bũrũri ũcio ti republic nĩ kuga atĩa kuga bũrũri ti republic nĩ kuga atĩ ta rĩu kũrĩa Saudi Arabia nĩ kuga makoragwo mena kĩndũ gĩtagwo monarch bũrũri wao nĩ monarch nĩ kuga atĩ nĩ family fulani yathanaga na nĩyo yambĩrĩirie gwathana kuma harĩa mbere na ĩtũraga yathanaga na ũthamaki ũthiũrũrũkaga gatagatĩ ka family ĩyo na ukathiũrũrũka kuma family no mũndũ ũmwe agatigĩra ũcio ũngĩ agatigĩra ũcio ũngĩ ona kũrĩ mabũrũri mangĩ ta kũrĩa Dubai gũkoragwo na family no Emirate ya nĩo megwathana gacoka karuga Emirate ĩrĩa ĩngĩ nayo kũrĩ family nayo yathanaga kũu igacoka karuga Emirate ĩrĩa ĩngĩ na uko na Emirate kĩndũ mũgwanja Republic of Saudi Arabia kana Republic of Dubai rĩu ndũngiuga republic kũu no rĩu ta gũkũ gwitũ Kenya tondũ nĩ twĩyathaga rĩ no uge republic kana Jamhuri na hau nĩho twatuĩkire Jamhuri no ngĩrora ũndũ ũyũ thĩinĩ wa gatiba gaitũ Kenya nĩguo ũndũ ũrĩa ũgwetetwo rwa mbere wathi thĩinĩ wa gatiba ya Kenya ĩrĩa twekĩrire 2010 ũthiĩ chapter ya mbere article ya mbere na section ya mbere ũkuona yambaga ĩkaria ũhoro wa the sovereignty of people kana wĩyathi wa andũ na ĩkauga atĩ thĩinĩ wa gatiba ĩno Kenya kana wĩyathi wa Akenya wĩ thĩinĩ wa andũ na Akenya no makorwo makĩhota ku-exercise wĩyathi ũcio wao na hinya wao mahĩtũkĩire andũ arĩa macagũrĩtwo kana mahĩtũkĩire oro wene individually kana in groups na nĩgetha mahote gũkorwo makĩyatha oro wene hacoka ningĩ agathiĩ ningĩ gĩcigo gĩa gatatũ ĩkauga na ningĩ Akenya thĩinĩ wa gatiba ĩno nĩ metĩkĩra gũkorwo makĩrehe ogani ithatũ cia thirikari iria nacio nĩ iria exercisaga authority yao na hinya wao ihĩtũkĩire gatiba ya Kenya magakiaria ũhoro wa bunge makaria ũhoro wa executive na tukaria ũhoro wa judiciary koguo mau nĩmo maũndũ marĩa mabata mũno gũkorwo tũkĩamba kũrora marĩa marĩ foundation kana fundamental ya wĩyathi wa bũrũri wa Kenya na harĩa tũrĩ mũthenya wa mũthĩ thĩinĩ wa Jamhuri nĩgetha mũndũ aka-understandaga twaria ũhoro wa republic rĩ turauga atĩ nĩ tũkũhota kwĩyatha na twĩna thirikari twĩre yatha na ĩrathwo nĩ gatiba itũ ningĩ andũ makĩũria atĩ harĩ mũndũ ũranjũragia akanjũria atĩrĩrĩ tondũ haha no amenya no tũgeragia kwendio kĩti mũthikĩrĩria nĩgetha akorwo ena warie mũnene nene o toguo atabarĩria itũ kũrĩa Uhuru Gardens marageria kwendio kĩti mũthikĩrĩria na ũhoro wa history na maũndũ marĩa mathire na mbere hĩndĩ ĩyo ningĩ ona rĩu mũndũ eyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga rĩmwe mũndũ akaria ũhoro wa nation na arĩa angĩ makaria ũhoro wa state nĩ ngũrani ĩrĩkũ ĩkoragwo ũhoro ũcio wa nation na ũhoro wa state nĩ rĩgũtuĩkaga atĩ twĩ nation na nĩ rĩgũtuĩkaga twĩ state the nation of Kenya the state of Kenya ũhoro wĩgiĩ nation ya Kenya
nĩ kuga atĩ nation gĩgatiba kana kĩ maũndũ ma civic nĩ kuga atĩ nĩ andũ marĩ hamwe maranyitanĩra na marĩ na characteristics imwe. Iyo nĩyo nation. Tarĩu no tuge atĩrĩrĩ, ithuĩ bũrũri wa Agĩkũyũ iyo nĩyo nation, tondũ ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ tumĩte kũndũ kũmwe na twaragia lugha ĩmwe na twĩna characteristics ihanaine na twĩkaga maũndũ mamwe generally. Koguo ũcio nĩ bũrũri wa Agĩkũyũ. Nĩ kũrĩ bũrũri wa Jaluo, iyo nĩyo nation ya Jaluo. Koguo no tuge atĩrĩrĩ, kwĩna mabũrũri 43 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nations. Todo Gikuyu nation, Luo nation, Kalenjin nation, Kamba nation. Koguo icio ni bũrũri wake. No nayo state nĩ tofauti. State nĩ kuga atĩ nĩ andũ marĩ thĩinĩ wa boundary ĩmwe, marashare boundary ĩmwe. Koguo akike bũrũri nĩ ũkorwo boundary kana mĩhaka, marĩ thĩinĩ wa mĩhaka ĩmwe. Andũ acio mena thirikari ĩramatha na andũ acio mena kĩndũ gĩtagwo permanent population kana mena population ĩngĩtarwo na rĩu hau niho ngĩoka ruge the state of Kenya. Koguo the state of Kenya ĩnyitithanagia the Kikuyu nation, Kamba nation, Kalenjin nation, the Luo nation, ĩkanyitithania mabũrũri macio mothe nĩgetha rĩu igatuĩka state. Na yatuĩka state rĩu nĩ kuga atĩ twĩna population ĩngĩtarĩka, permanent population, na twĩna kĩndũ gĩgwĩtwo mĩhaka ĩngĩrorwo na twĩna thirikari ya gũtwatha. Wakiri nĩ ũthomithagia maũndũ maũndũ ũngĩ. Tarĩu nona icio wanjĩra 47 tuge twĩkĩndũ 42 nations kana 43. He nation ĩngĩ ĩrathondekirwo oro rĩu ĩretwo Shona. No arikana Shona kuma Zimbabwe. Na mũrutwo wĩra wa Nyambura tondũ kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens rĩ nĩ acemania na andũ acio a Shona. Gĩtũma tigana nĩguo Nubi nĩ marenda Nubians nao nĩ marenda gũtuĩka nation nĩ maratindĩka nation in Kenya. Ona ndũgathiĩ kũraihu ona kũrĩ hĩndĩ mũndũ ũmwe agakuga atĩ ona Kirinyaga nĩ marenda gũtuĩka nation. Ekejambe njoke monologue wa kĩharo kĩa Uhuru ona waĩrwo atika kana atika tayari rĩ tũgũthiĩ kũrĩa nĩgetha aranĩrie nao. No reke twambe tũkie atĩrĩrĩ, twĩũrie atĩrĩrĩ, mĩaka ĩno 58 rĩ nĩkĩ tũngĩrahĩra in terms of kũrĩa twambĩrĩirie kĩ democracy harĩa tũkinyĩte na makĩria nginya ũhoro ũcio wa gatiba ĩrĩa twĩrĩga kũgĩa mĩaka 10 mĩthiru. Nĩguo harĩa twambĩrĩirie harĩa tũkĩambĩrĩria biũ bũrũri wa Kenya 1963. Mzee Jomo Kenyatta rĩrĩa oire wathani, ũndũ ũrĩa ambire kuga tũkũbatara gũkorwo tũkĩrũa naguo makĩria, augire tũrarũa na maũndũ matatũ, na akiuga tũrarũa na ũhoro wĩgiĩ ũkĩa, akiuga tũrarũa na ũhoro wĩgiĩ ignorance, na ũhoro nginyagia wĩgiĩ ũrimũ, ũkĩa na kĩ poverty, gwĩciria aririe ũhoro wa ũkĩa na mĩrimũ na ũhoro wa ũrimũ. Na maũndũ macio matatũ nĩmo tũkoretwo tũkĩhũra namo thĩinĩ wa Kenya. Na ũngĩrora hĩndĩ ciothe nginya tũgĩthondeka gatiba, maũndũ macio nĩmo makoragwo magĩkĩrwo harĩa mũno tondũ nĩmo maũndũ marĩa matũhutagia makĩria. Na ũhoro wa kwĩyatha, mũtingĩyatha biũ thĩinĩ wa bũrũri wanyu mũtahũranĩte na maũndũ macio, mũtakoretwo mũgĩthomithia andũ anyu na mũtakoretwo mũkĩrora ũhoro wa mĩrimũ ya andũ arĩa kana ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ wa andũ anyu, na ona tutahotete kurora nginyagia ũhoro wa gĩthomo kĩa andũ aitũ, tũtingĩkorwo tũkĩyatha makĩria. Na nĩkĩo mũthenya wa mũthĩ harĩa tũrĩ no tũrang'ang'ana ũhoro wĩgiĩ wĩyathi, na nĩgetha ona korwo nĩ tũrauga atĩ nĩ twĩyathĩte, kũrĩ o kũndũ kũngĩ na kũngĩ tũkoraga tũtĩyathĩte makĩria, tondũ mũndũ mũhũtu, mũndũ ũtathomete na mũndũ ũtarĩ na gĩthomo na mũndũ ũtarĩ na afya njega, maita maingĩ ndangĩhota gũkorwo ena wĩyathi na ndangĩhota gũkorwo ena uge. Na nĩkĩo rĩmwe andũ maugaga atĩ kũrĩa andũ marageria kũ make sure atĩ andũ matirauma ũkĩa-inĩ nĩgetha mahote kũmatha. Na no hau niho ingĩenda kuga atĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya niho tũrageria rĩu kũgeria kwĩũkĩrĩria nĩgetha o mũndũ oro wothe akorwo nĩ arauma thĩinĩ wa ũkĩa, akorwo nĩ arauma thĩinĩ wa mĩrimũ-inĩ, na niho rĩu ũraigua tũkĩaria ũhoro wa universal health care, atĩ andũ othe no mahote ku access ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, andũ othe nĩ mekũhota ku access na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩgetha andũ makorwo makĩgĩa na wĩyathi, na to wĩyathi wa kanua, no nginyagia wĩyathi wa meciria na wĩyathi wa mũtũrĩre wa mũndũ. Hau niho tũkĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. No njuge kũrĩ makinya ma bata mũno tũkoretwo tũkĩoya. Tondũ rĩu ũngĩrora ndĩra gũtinia kidogo nĩgetha ũnjĩre makinya mau tũkinyũkĩtie nĩgetha waĩrwo rĩ andũ acio matikehere nĩgetha matoro harĩa megũikara. Waĩrwo wa Nyambura ndamenya wĩna andũ wĩnao standby na gaka nĩ kahinda gaku nĩgetha ũtũmenyithie andũ acio arũrĩ tondũ rĩrwo rĩu nation terwo twĩ state wa Kenya no nĩ kũrĩ nations kwagĩrwo kwĩ nation ya Gĩkũyũ, nation kwĩna nation ya Shona na ndĩrwo wĩnao on the standby. Ta njĩra nation ya Shona marauga atĩ na marakũngũĩra kĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Thengi muno Njoroge wa Gĩthĩnji, ona ndikũmaiga muno tondu uyu ni mwaka wao wa mbere marĩ ta a Kenya, mwaka mũthiru kĩharo-inĩ gĩa Kasarani nĩrĩo President Uhuru Kenyatta
etikirire makoro makiheo ibande na matambũrwo ta a Kenya na makiongererwo hari ndũrĩrĩ iria cikoragwo thĩinĩ wa register ya ndũrĩrĩ cia Kenya. Reke twarie nao matũtarĩrie mwaka mũkoretwo atĩa. Karibu sana Inoro TV. Mwaka ũcio mweri gukoretwo kuhana atia? Mwaka ũyũ mũmwe gukoragwo maũndũ nĩ mathiĩte wega, ona tũracokia ngatho nĩ ũrĩa tũranengerirwo ibande. Hau nĩ tũramũcokeria ngatho mũno biũ. Kahinda-inĩ gaka mwaka ũcio rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ ũhotete gwĩka ũtangĩekire rĩrĩa ũtarĩ na gĩbande? Maũndũ maingĩ mũno ta kwandĩkwo wĩra kana gũthiĩ cukuru tũtiahotaga. Othe ici nĩ ngũhota gũthiĩ na mbere na cukuru. Ndũnanjĩra rĩtwa rĩaku? Njĩtagwo Hana. Asante sana. Nĩ aingĩ na mokĩte gũkũ gũkũngũĩra. Karibuni sana Inoro TV. Anza na jina lako, karibia tu. Anza na jina lako alafu niambie kwa mwaka huo moja uko na sababu ya kusherehekea hii leo? Mimi naitwa Erika Mregerera. Sababu yangu kubwa ya kusherehekea kwa sababu mwaka jana tuliweza kukumbukwa kama wa Kenya. Na sisi tulikuwa kama watu watumwa na hatuangaliwi mazingira yetu na mahifadhi yetu vile tunataka. Hatungeweza kusoma, wengi hawajasoma. Na sasa wengine walikuwa wanaenda shule kwa sababu ya vyeti ana drop out. Sasa tunashukuru sana, hata sijui rais tutampata vipi ili tuweze kumshukuru kinagaubaga. Asante. Mwenzako akaribie, uanze na jina alafu niambie kwa mwaka mmoja maisha yamekuwa vipi tangu mtambulikane kama wa Kenya? Mimi naitwa Salome. Tunasherehekea siku ya leo na kufurahi sana kwa sababu siku kama leo ndio tuweza kupatiwa vitambulisho, na vitambulisho zinatusaidia sana katika hii nchi kufanya makazi mengi, kutembea mahali popote na uko free kufanya kila kitu. Nashukuru sana. Ni jambo ambalo lipi ambalo umeweza kufanya ambalo kabla hujapata kitambulisho hungeweza kufanya? Fanya makazi, kusoma na kufungua vitu mingi tu. Asante sana. Tumalizie na mwanadada wa mwisho alafu tuende kwa wale wazee ambao tuko nao. Karibia tu sababu ya setting ya kamera. Niambie jina lako alafu niambie imekuaje mwaka mmoja kitambulisho, una sababu ya kusherehekea hii leo? Naitwa Selina Wanjiko. Mimi niko furahia juu tumepatiwa uhuru. Hii ni tumefikisha miaka siku ya leo. Tunafurahi. Tunasema Mungu ambariki rais wetu Kenyatta juu ametupatia vyeti. Tumefurahi sana. Asante sana. Acio ni gatagati ka atumia na airetu aria mekinyite kiharo-ini gia Kasara, kiharo-ini kia Uhuru Gardens gohoe mohera moimite o ruriri rwa Shona. Ni ruriri ruria rumite bururi-ini wa Zimbabwe na muthuri wi haha ne gututariria no urikarikiru history ya rugano ruru. Karibu sana babangu. Karibia. Niambie jina langu alafu tupate historia kidogo tu ya wanashona. Mimi naitwa Jonathan Mpofu. Sisi historia yetu wa Shona ni kwamba baba zetu ndio ambao walikuja hapa. Sisi wengi wetu tumezaliwa hapa. Kwa wengi wamezaliwa hapa, wakati wote tumeishi nchi hii. Tulikuwa na matatizo ambayo ilikuwa shida kwa yatatua. Maana wakati wote tulikuwa hapa watoto wanazaliwa, inakuwa shida kupata stakabadhi zile zinazohitajika. Mpaka sasa ninavyoniona umri wangu mimi, wakati wote nilikuwa sina stakabadhi yoyote. Nilikuwa kwa matatizo makubwa, lakini kwa wakati huu, kwa mwaka mmoja huu, mimi nina furaha ambayo haina kifani. Kwa maana sasa wakati wote sasa nimeanza kuweka uwekezaji wangu binafsi sasa. Naweza mwenyewe kujimiliki kwa yale ambayo nahitaji. Kwa hiyo mimi naishukuru serikali. Hii serikali ya Uhuru Kenyatta kweli imetuokoa. Kuna wakati nilifanya story ya wanashona mwisho. Nakumbuka nikizungumza na mzee mmoja akiniambia mlikuwa mnaandikisha watoto wenu na majina ya watu wengine. Hebu tuambie ilikuwaje? Na majina ya majirani wengine, mtoto ni wako lakini jina si lako, si la kwenu. Ilikuwa inabidi sababu mtoto mwenyewe ni mwerevu shule. Sasa kule shule kunahitajika stakabadhi. Inafikia wakati inasemekana nataka stakabadhi za mtoto, za mzazi, za mtoto. Sasa wewe baba huna, mzazi huna. Sasa inabidi uongee na mtu, bwana nisaidie mtoto wangu asome. Kwa hiyo kwa majirani zetu wale ambao tunaishi nao, mimi nawashukuru sana majirani. Kwa maana
wametutambua na wametusaidia sana wenyeji wetu. Kwa hiyo ndio maana ikuwa hivyo. Kwa ule mwenye labda haelewi uchungu kama mzazi, ni uchungu gani yenye ilikuwa inakuingia kwa roho wakati unaona ni kama unapeana mtoto wako hivyo tu simply because hauna cheti ama stakabadhi ya kuwa Kenya? Hakuna jinsi, nilikuwa nasikia uchungu, lakini kwa vile mtoto anataka apate elimu, awe na yeye ajue kuandika nini na nini, labda siku za baadaye atanisaidia, lakini kiundani uchungu ulikuwepo. Lakini hakuna jinsi. Shukran babangu. Tumalizie na baba yangu, niambie jina lako alafu niambie kwa mwaka mmoja uhuru wa kupewa kitambulisho umekuaje? Kwa majina naitwa Solomon Peter Mwawa, na kwa mwaka mmoja huu najisikia nikiwa uhuru kabisa. Kama wakati huu mwingine nilikuwa nasikia nilikuwa nimebanika, ni kama nilikuwa kwa jela, lakini kwa sasa hivi najisikia niko uhuru kabisa. Najisikia mzuri kabisa. Asante sana. Asa ukaturekereria nawe ndagika imwe tu ngurie tondu kaingi andu makirora andu acona ri kaingi mukoragwo mwegemetie nguo ici cikoragwo cirĩ ciake ni dini ni witikio wanyu kana ino ni ikoragwo style ya kwihumba kuri mutumia mucona? Ino ni nguo iria twihumbaga tondu akanitha ni tondu tuhoyaga uyu Baba Joani ni ukire na nguo ici, twikirage nguo ici. Muciikiraga hindi ciothe kana no hindi ya mambura na riria murathi kanitha? Hindi ciothe nicio twikiraga. Thank you so much, congratulations na karibuni Kenya tena. Ege muno. Acio ni acona mekinyitie kiharo-ini kia Uhuru Gardens gukungwira thigũkũ ya Jamuhuri. Aya ni a Kenya aria mararikirie kuheo rutha rwa gutuika a Kenya mwaka muthiru ni President Uhuru Kenyatta. Togo maroiga ohana tari muthenya urahanikire muthenya wa ira. Tuguthi na mbere na gukurehera mamwe ma maundu maria marathie na mbere kuhanika kiharo-ini giki na ageni aria mekinyitie kiharo-ini kia Uhuru Gardens. Nogemu wakio uririkane giakirwo na gikiambatirio ikiro thikoni ni thutha wa president gucera guku akirakario ni mbica ya giconoko iria yari kiharo-ini giki na akiuga tondu ni kiharo gia bata muno rugano-ini rwa wiyathi kiagirire gukorwo gikiambatirio ikiro na nikio giakitwo na ni kwirigirirwo ati thengia gukorwo na kiharo kigemuo ni gukorwo na museum iria igukorwo ikiigwo rugano rwa bururi rwa honge itiganite cia bururi na riria wabatara kumenya kuria tumite uriukaga guku ukamenya rugano rwaku ruhana atia na tukinyite tukigakinya haha tumite ku. Tuguthie na mbere na kwambika kambe itu ndito ya Inoro TV guku tukumemerekerie macio na mangi maingi maria marathie na mbere kumira kiharo-ini kia Uhuru Gardens. Thank you muno mundu gwitwa Irwa Nyambura natogwo watariria ni mbuto ndito ya Inoro TV na iria tukaga mbuto ino ndito ni tondu waku mwiroreri haria hothe ririkana ratamukira kugera njira itiganite no uthie Facebook page ya Inoro TV na ndona andu aria maratirera kugerera Inoro TV live haria Facebook na ngakena muno ni kumenya ati no murathi na mbere na gukenerera umemerekia uturakwerera wa mwanya makire tukugwira miaka 58 kumera bũrũri witũ wagĩire wĩyathi na nĩngwenda kũria wakirika gũcio tũgĩthiaga na mbere tatikira Republic 1963 kana 1964. Muthenya na twahashirie federal itu 1963 haria mweri 12 wa December. Na noho kuritie nginyagia horo wigie Uhuru Gardens, meaning ya Uhuru Gardens na ngwire kuri andu maracokia ngatho muno ni ura turamathomithia ona mwarimu gwitwo Ritho mwarimu ndamwe na Ritho na mubi kuma kura tamba ni marauga ni makena muno ni guthoma maundu macio turamathomithia ona kumenya difference ya state na nation ngwiraga no nginya tukahatuka make sure andu itu ni mathoma maundu mweru na makahota ku differentiate maundu nigetha mundu igwa maundu makigwetwo haria to no igwage maundu makigwetwo TV-ini no ndumenyaga ngurani wega twai guthathaurira nigetha ugakielewa maundu macio na ngurani ona no ndirogeithie kuma haria handu etagwo kia Hongo. David Mambo ni arakwirorera. Very good. Mundu gitoga theru wa mai ni arakwirorera. Very good. Na American boy ni arakwirorera hari arugi. Kuria mukuru ndona rito rakwirorera athire ya batirite na njira nene na ona makire weta wakiri waku mwena ucio wa Nyeri. Haya ru ni uratuthomithia ru twatwikire 1963 kana 64. Actually 1963 December ndirio twahaicirie federal kuria Uhuru Gardens. Na federal ya haicirio kuria Uhuru Gardens utukusho wa 1963 na no twa inaugurate nginyagia Jomo Kenyatta ta president. Na hwaini ucio ni hwaini uririkanagwo muno wa gukomemorate na njira nene na pia Uhuru Gardens no rio yacokire gituika
kindu tugikita a historical garden na yatuikire historical garden tondu kwi federal yari ho mbere iria yahuthagirwo ni nyakeru yetagwo the Union Jack na federal yari nene na yacururirio hwaini ucio na tukihaicia federal itu ya Kenya hwaini na gukinya thaa thita cio tuku ni twatuikite republic na jamhuri na kiu nikio gitumi kimwe giatumire 1973 tucokio haria Uhuru Gardens ira yo yadeclareirwo gutuika museums in 1966 no 1973 no twacokire riu kuria Uhuru Park nigetha riu Uhuru Gardens gugithio giakwo kimunara kinene muno kia mita 24 na hagiakwo heiria wonaga inyitanite oguo na hagikirwo gatutura ga kuonania thayo na riria gwathondekirwo oguo gardens icio ni ciagire na bata makiria muno thiini wa bururi wa Kenya tondu kumanagia na hau guthie na mbere riu ni misiamu imwe na ni handu hamwe haha haria tukorwo tukiririkana muno tondu ni kwahaicirio federal hau tuko wa mbere na njoke njuge ati nikiorona nginyanagia thaa ici munene wa bururi arauga kaba twambe turugamie ndege kuingira kura Wilson Airport nigetha tuitwo ga commemorate Jamhuri Day ne ra commemorate ro kuria kiwanja-ini orokiria kio kiene kiari kia mbere kwa icio federal kuko na njira nguhire 64 ni rio twajiri gukungwira mambura ma wiyathi ni twambie gukungwira no gutuika republic twatuikira republic 1963 na gutuika na kugia na internal self rule na rio twageire na in Madaraka Day twitaga Madaraka Day 1st of June 1963 na nigwirire twambiririe gutuika British Kenya kuma 1920 no nyakerwa giukite gukoro kura 1985 what is the difference gutuika uria twitago British colony na British Kenya kana Kenya ni hari notiganu British the British Kenya ni hari ari twatuikire declared ta colony kuma East African Protectorate na ni waririkana hari kindu giokite 1980s gietagwo Scramble for Africa 1880s 1880s na Scramble for Africa ni haria athungu mokire thiini wa bururi wa Africa makiambiriria kugayania Africa ni gutana na mathara mujira mari akiga gwenda kuna Germany gathire Tanzania haya Italia no kiambata korera kore Portuguese na gwakire ginya Spain although Spain muno matiakire Africa muno mathire kuria Latin America na kudutana kuria Filipino mieneo ya Asia na kumanagia na hendio Spain ni mahotire kutuma language yao ekorwe kiario muno thiini wa thi in fact Spain gutuika ni an indigenous language ni ethnic language Spain now Spanish gutuikaga niyo lugha area ethnic itagikuyu iria huthikaga muno thiini wa thi yothe you get ethnic yes na ire kuria nginyagia kuria Latin America kuria South America na ni tumikaga na njira nene muno no riu kugwito in the East Africa ni kwakorirwo riu tukinyitwo ni nyakeru kuma kuria Ngeretha na unduria muthikariria witu kana mwirori witu kubatara kumenya ni ati ni kwari na Scramble for Africa na ni gwacoke ningi gwika kindu kingi mwatho mwa thiini wa JC getagwo partitioning ya Africa riu partitioning ni oyo ya kugayania mihaka na twagayagwo kuringana na resources na kuringana uri andu amarefanga na nyakerwo no kanginyagia gwika development ira ciekiro cinisho cia guku ki Africa na guku Kenya ciekagwo kuringana uri nyakirwe mwene arenda na kuringana uri arahota kwambatia resources ciake tau ni ukurora akoni ta mugithio wathondeka kuma kuria gicwa-ini ugathondekwo goka guku in the highlands guku Mount Kenya region kuria kwa mari magaido nyingi muno na niwe nyakirwa bete agaturuta migunda-ini itu agatutwara kundu icagi-ini nicio cietagwo concentration centers na andu matwarwo icagi-ini makaigwo kuu magaikaraga kuu na makorwo mari na mashamba mara marathi kuri mari mathungu na mathiaga kurima indo iria cioneka ikendio iria cia muthungu ti citu na no hagicokira ikigia thina tondu ria gwatuikire ntwagia na wiyathi ni gwatuikire ati andu aya marari kuria icagi-ini ni mekubatara gugicokio migunda-ini gugicoka gugikorwo kuri andu angi mari ithamirio kuri andu angi mari ohe na kuri andu angi matari na njira ya kuhota gucokio kuria migunda-ini na ndiciragia ona gukari hau to nake ari muohe iu koguo ri ria migunda yake gayagwo ri either unyitirwo ni mundu wanyu
kana unyitirwo ni mundu gukumenya kunyitere kanini na mundu akiriho mundu utari kuria ithamirio-ini na utari kuria ohetwo ri acio nio mahota kwinyitira migunda minene koguo ni guthi wakoro kariga gwatiriri na ni hori moigwa maguka makiro ati ni makomire kirathi itondu ringi wathi wakora nyumwe na kamugunda kanini kamugunda kai kimwe kana ikai na mwiragwo ni arwagira wiyathi na thoguo ni arwagira wiyathi ugacoka wakora mundu ungi nake ri ena mugunda munene makiria ena eka ta 10 kana eka 20 kana 20 na njira nguya ndora magunikinira matarwagira wiyathi andu aria matarwagira wiyathi ri aingi ao ni magunikire muno tondu mari available na mari kuo makihota kwinyitira kira mangihotire kwinyitira no andu aria nao mari kwirwira wiyathi makiria ri acio mationire kindu kiega na nikio igua nginyigi omuthi uyu ni iguaga kaundu gaka mau hindi ciothe makiuga uhoro wa ithaka ciao na hindi ciothe no igua magikira ka pressure ati ni marenda gucompensate na gucokerio nginyagia ithaka ciao na njira iri yagireire tondu gwagitwo gugicokwo migunda-ini we haria waumite andu ingi matiahotire gugicoka ho na matiahotire gucoka ithaka-ini iria ciao ciao na njira iri yagireire hau niho andu aingi mambiririe gucemania nokia na koguo ona tuga ni turahurana nokia na nduri na kindu gitagwo control ya factors of production na nĩ factors of production kana indo iria tuteithagia horo wa gukorwo tukigenerate utonga tugaga ni entrepreneurship tukauga ni mugunda tukauga ni capital no nda maundu macio guo riu maundu ta macio guo ugakora ati we nduri na mugunda na utari na mugunda ndungikihota gukirima koguo onako no turenda kuhurana nokia at that time kuri mundu utahota kuona irio cia kuria na utahota kuona irio cia kuria to ndari na mugunda ndonire ki na ndonire mugunda koguo hau ukona riria unjuririe haria twagikinyite kana haria tukinyite thiini wa bururi witu wa Kenya kuri o maundu ta macio historical magikoragwo mari na challenges kuri andu aitu no kona ni makiri na kwaga wiyathi uria wagireire tondu yathite are we independent Karu ndio iguri ati bururi wa Kenya no tuthia na mbere gukomba kwe nyakeru akoraga nyakeru ena thire kana yani kana no uhuru wa bendera twina guo kana no turathi gutiriria muthongo maru uhoro wa gukomba ti uhoro wa kwaga wiyathi ona gutuika no utume mwage wiyathi uhoro wa gukomba angikorwo ni mugukomba na njira ria yagireire ti uhoro muru tondu gutire bururi utakombaga mabururi mothe thiini wa Kenya ni makombaga na mabururi thiini wa thi ni makombaga na nginyagia ona bururi uria uri mbeca nyingi muno bururi wa America ona guo no ukombaga mabururi mothe ni makombaga na ni kwagiriria makombe tondu ngombo ni iteithagia gukura kwa na ihenya no riu ukurora wone ati mukombere ura rakombwo no nginya ukorwo wi mukombere wi na kiasi tarugamiro hau mukombere ura rakombwo na ki kiasi reke tubitithie Karo Kinyigo maura kureke hari ni kia Uhuru Gardens Karo ni tocoka kuri we ringi niki utuharirie kwa ihinda riri Thengia muno Njoroge wa Githinji ni ngukwireire hamwe na mwiroreri ati no ngucoka oro ringi nigetha thie na mbere na kwaraniria na Akenya aria mekinyitie thiini wa kiharo giki kia Uhuru Gardens ihinda-ini riri Njoroge ndenda kwaraniria na muthuri umwe na mutumia umwe aria mari kuo hindi iyo riria bururi wa Kenya wahaimbirie bendera ria mbere na no ngucoka ngiaraniria na angi mari oho Agikuyu atumia koguo tukwamba twambiriria na muthuri nigetha atwira akorwo ari guku ri hihi gwataria atia thengia muno na tukwenda wambiriria na maritwa maku utwire umite ku na uri no kurwa miaka igana hihi njitagwo Jackson Mwangi wa Kigo na njiarirwo kuria Gikodi tura ria Mukuruweine gichagia Karindi na nigucokia ngatho gitumi ni tondu ni kwenda kwa Ngai ona gukinya kihinda giki sherehe no ni abata muno na nigucokeria Ngai ngatho ni tondu ni kiwanja o giki 1963 December 12 bendera ya haicirio ya Kenya ya mubeberu geikuruka under the governor of Makum Macdonald na mzee Jomo Kenyatta akihaicia bendera ya Kenya we bare guku kiharo-ini giki muthenya ucio ndina rwimbo rwa tradition dancing rwetagwo ruhia kuma Mukuruweine yes rwari rwa ruhia ni twainire ruhia rwimbo rwetagwo rwari rwa ruhia rwari rwa bata muno no ningithie eni turingithiria hanini eni twairaga hindi yo ndari na miaka 15 ciakarinde aheho mutuire ko tutuire kianda kia rwarai twethaga wethi uriko rori guthario ri guturo oya wedi mwago oneka wona hoya murithi wete itando maingi gacoka kuruma wetere gidwetete tawanja wanjoye mwongo orija etwine ruya
ligaro ya Thank you. Ng'ombe hoya. Thank you muno, thank you. Tatwire atiriri, hindi yo bendera ya mukoroni ya ikurukana ya Kenya ikiambata ri moiguire atia? Kwari horo hari na gikeno kinene muno ni undu wa kuma minyororo-ini ya Nyakeru ya andu aria maturite matwathite miaka iyo yothe. Andu ni makenire, ikeno ciari nyingi, mandu magakena nginya magaita maithori ni tondu it was very marvelous. Wari horo wa magegania na ndio tukiona Ngai nwa gitwendete nginyagia gutukinyiria kihinda-ini giki miaka 58 ti undu munini. Mandiko moigaga ungiikara miaka miingi no mikenerere yothe ni tondu Ngai ni endete o mikinyire, ni endete o mione one. Tatwire atiriri, miaka 58 riu thutha ucio ri ni ithuaya turi o haha. Tatwire kana ni urona twita bururi kana ta Kenya ri ni turatia thogora ucio wa bendera no twina haha kiharo-ini giki muthenya wa umuthi. Reke tuga kuma hindi yo nginyagia hau miaka 58 ikinya riria tukinyukitie ni iraihu muno ni undu maundu ni mathiu na mbere, andu ni athomu muno, mawira ni matambite muno, ningi andu ni ogi muno, ona ko ni economy ni haicite, ko ni uthii wa na mbere, barabara ni njake, andu ni mathomete muno, teknology ri iguru muno, na tukoiga Ngai ni ekite wega. Ona muramakiri ni wa gucokerio ngatho ni tondu ni akinyite makinya mega maria mamutongoretie. Yes, oguo bururi no uthiete o wega kuringana nyuma ri kwa hindi yo tukinyite bururi ni mwega wega. Ona kwa kwina horo wa king'uki eki akiruta murimu wa COVID-19 no Ngai ni wendete andu tondu aria magitigarite tukiri oro. Ndio ri matanya mari hari maundu matatu ingiririkana president wa mbere ugite magukorwo makirwo namo urimu ukia na githomo norio kuona ri tukinyite ha no turathio wega. Reke njuga kuma hau ni guthiete wega, ni tuthiete wega tondu ona ko ni mirimu ri reke ugi ni muku muingi, ugi ni muongerereku tondu ona ko ni uhoro wa dawa ni nyongerereku, ako ni uhoro wa mirimu, andu na mathibitari ni makihaicite muno, githomo ningi ni gukiona andu ni mahaicite muno, andu mathomete muno na magakinya nginya kiwango kingi gia kuhota kwirugamirira. Ako ni economy, uhoro wa biashara ni ukuona andu bado no marageria, ako ni kahua ni ukiona urimi still andu no maragithii na mbere makipandaga, tigati ni ugukienda pia gukiongererwo, ni kwenda kuongererwo. Ona ko ni uhoro cio wa biashara, reke tuge ni mukwenda kuongererwo andu maheo oti financially nigetha magiukire. Tukirikiriria nigetha tuhe aya ngikanyari umuthi ni Jamuhuri o ingi riu President Uhuru Kenyatta akorwo akirikita itena riake. Weta twire atiriri wina kirigiriro kiriko kuma hari ndumiriri yake. Reke njuge kumanagia na haria tukinyite laini icio ciakia gwetaga cia agenda 4 ni acirutithitie wira na ni nginyu haria hagirire ona kuria gutigaru Ngai nwa guthia githondeka no ni arutite wira mwega ni undu ni uroneka mundu ina maitho nderagwo ruthiriria kana arora haria tukinyite ona aria makuoya uri oya agakorwo arutite agakorwo akiruta wira muhuthu biu tondu uria munene ni murute barabara ni ndeme no guka tukue joya wira uria munene ni murute njira ndigakorwo ri thitu ni arutite wira. Thank you muno papa itu ni gwitikira kwaria na ithue na muno guturingithiria ruhia. Asante sana. Thank you. Toke kuri we twira maritwa maku na ihenya twira kana we wari kiharo-ini giki kana wari ku mwaka-ini ucio bururi wa Kenya wegwatire wiyathi. Niĩ njĩtagwo Jacinta Njeri Gĩtaũ na ndarĩ kuo hĩndĩ ĩyo kuma 1960. Ambĩrĩria rĩngĩ ndũkamake tũkugagorore na gũkũ. Niĩ njĩtagwo Jacinta Njeri Gĩtaũ na ndĩna mĩaka hakuhĩ 70. Mwaka ũcio 1952 ndarĩ kamũndũ kanini ndarĩ cukuru, but 1963 nĩguo twambĩrĩirie kũheo wĩyathi kĩharo gĩkĩ tũgĩũka. Hĩndĩ ĩyo tũtiainaga, ndarĩ kairĩtu kanini no ndarĩ soja, ndarĩ mũthigari nĩ niĩ ndamahũragĩra thurutia. Kenyatta agĩũka ũguo nĩguo ũguo wanyita kuma 1963 tuoka Kenyatta
athana miaka 20 miaka igana athana miaka kinya akua 1978 turi okuo tukimuinagira ururi wari mwega agioka athana oguo akitigira bururi mundu gwitwo Moi nake Moi ri oya wathani agiathana 24 years twari andu wega muno na Kenya ari njega muno na Kenya twarutaga wira wega muno gutiari maundu gacagacagacagacaga no wanyita na ndari o hamwe na Moi hamwe na Moi ri nie neguo ndaingirire siasa-ini ndaingira siasa 1979 ni yakwerarira tigana nayo 1979 ri ngĩingĩra ngĩoya gĩkundi nĩ kuona aya othe twarĩ kuo 1963 atumia othe kũhũra mbica marĩ kuo 1963 rĩu makĩrĩa kũrũkũrĩnie nĩo makĩinagĩra aya nĩo makĩinagĩra Kenyatta na kũringana na ũrĩa wonire hĩndĩ ĩyo rĩ andũ makenire na njĩra ĩrĩkũ wona twagĩa na wĩyathi na twagĩa na bendera itũ ĩno ĩna marangi mana andũ nĩ makenire mũno twagĩa na wĩyathi nĩ makenire mũno na atumia nĩ mainaga tene biũ hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ kana nĩ niĩ ndeithagia kwĩra ũrĩa ndahanaga ndakĩmaimaga thutha rĩu koguo rĩ nĩ tũkenaga even today woka mũndũ gwĩtwo Moi aima woka Kibaki oka twamuinĩra hĩndĩ ĩyo nĩndatwĩkire wa siasa 1979 na ngĩũngania atumia aya othe ũrona nĩ akuma 1969 rĩu rĩ tũkĩinĩra tũgĩũka gwĩ Kibaki rĩ mũrainĩra Uhuru twĩ Uhuru na Uhuru nĩngũmũria kĩũria Uhuru tũtire ndarĩ atwĩta ithuĩ 19 atumia arĩa akuma 1969 arĩa mainagĩra ithe no tũria Uhuru atwĩte atuone tũmũtigĩre kĩrathimo akĩrĩkia wĩwathi wake atumia acio rĩ kuma 1963 rĩ mehana nĩo me kĩharo gĩkĩ na kĩharo gĩkĩ rĩ nĩo mambĩrĩirie bendera kĩhandwo harĩa no nguonie harĩa bendera yabandirwo harĩa twarĩa kĩharo gĩkĩ na nĩ tũkenete tondũ kĩharo gĩkĩ rĩ nĩ hĩndĩ makĩririkana tũtire twekire cerehe gũkũ no mũthĩ tũkenete mũno niĩ ndakĩra Uhuru atĩrĩrĩ agĩthiĩ aririkane atumia akuma Mathare Ngara women group dancers tũkwenda gũka State House rĩ nĩ twakaga rĩrĩa Kenyatta arĩ kuo no anyita State House nĩ twakaga rĩrĩa Moi arĩ kuo State House nĩ twakaga Kibaki rĩrĩa arĩ kuo no kwa Uhuru tũtirĩ twoka na mamũgambo ũcio nĩ ũkũmũkinyĩra na nĩ akũmwĩta nĩguo thengiũ mũno mamtwĩre marĩtwa maku no twĩre gĩtũmi kĩrĩa wĩgũkũ mũthenya wa ũmũthĩ ũtwĩre na ihenya nĩgetha niĩ njĩtagwo Naomi Njeri wa Kĩmani na niĩ tũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa gũkenerera mũthenya wa ũmũthĩ kũringana na atĩ nĩ tũiguaga maũndũ marĩa mothe mekĩkaga na rĩu nĩ tũiga mũndũ wothe wĩ muoyo bũrũri ũyũ witũ rĩ tondũ nĩ tuona arĩa mareyonera magongona maya rĩ nĩ tũkũmũhoya mũhoere mũthamaki witũ akiuma ihinda rĩrĩ ritũ tondũ nĩ iritũ tondũ tũtirĩ twakorwo na maũndũ maritũ nginya nyamũ ta ici cia barakua tũtirĩ twekĩra nĩ twakũria mũndũ wothe ũrona mũthamaki witũ hinya thĩna ũrĩa naguo tũmũhoere aime na thayũ na ithuĩ nĩ tũkũtindĩkana na ũrĩa Ngai arĩ twamũrĩra tondũ ithuĩ tũkwamũra twahoera Ngai atũrathime andũ arĩa othe me muoyo na nĩ twakenera nĩ ũndũ wa nginya Inoro nĩ ũndũ wa gũtũririkana na nĩkĩo twamũtũma mũkinyie ũguo nĩ mwatũhe ihinda rĩa gwĩkinyĩria andũ othe maraigua rũthiomi rũrũ rwitũ na nĩ twakena mũno. Asante thengio mũno reke tũhe aya kanya mwetwĩre mũthenya wa mũthĩ hihi harĩ rwĩmbo kũina kana ũkire ona gũcerekea Jamhuri ta andũ arĩa angĩ nĩ tũkũinaga rwĩmbo o tũgĩcerekea o ta andũ arĩa angĩ hihi nĩ matanya marĩkũ wĩna mo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gĩkeno kĩnene nĩ Ngai gũtũkinyanĩria na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene nĩ tondũ
munene witu ne tukinyeirie hau tukinyite Aya, hari mundu kunjirite ati no nginya ugeithie na to twiko Inoro ri reke ndigakuima mweke ucio tondu no ko nikio endete Inoro. Ni ngugeithania kuria hikite mwena wa Wangige hikite kundu gwitagwo Gathiga ngeithie family yakwa hamwe na muthee wakwa Renard Mwaura ciana ni ng'ang'a na maingi muritu na Ciro na ciana cia ciothe ndamageithia ona na ndwa itura ritu. Asante sana. Tubagucokeria ngatho. Kiu ni gikundi kiu ndakwira kia atumia na athuri a Gikuyu na ndoigwo ni makao makinyeria mugamba wa kuri President Uhuru Kenyatta o haha thiini wa studio cia Inoro TV. Ningi ni twako twataririo uria muthenya ucio wahanaga miaka 58 na mihituku uria andu mari na gikeno kinene thiini wa kiharo giki na itanathie hari mundu ndirenda kwaraniria na Inoro TV reke ndimwe kamweke gaka tondu haha tugiukire nigetha twaranirie na muingi atwire hihi ni undu uriku arenda gukorwo akiuga ihinda-ini riri. Asante sana. Utaongea kwa Inoro TV. Utatueleza hii ni kiego kwa muthenya wa umuthi na njitagwo Peter Njoroge kuma Huruma Mathare naya ni aciari aitu noguo maria ni uhoro wa ma na tuge tukire nginya yuthi nyingi muno kuma Mathare na Huruma tuoka gukungwira muthenya uyu tondu ni twi ni muthenya wa bururi witu hindi ria Kenya yageire Jamuhuri na tugagicoka gucokeria nginya mutongoria wa bururi witu ngatho tondu wa thayu uria akoretwo akirwira bururi uyu ukorwo naguo. Hihi no twire ni maundu mariko ungiuga bururi witu ukinyukitie weta mbeu njithi twire ihinda-ini ri ni maundu mariko ungitira muno na ni mariko ungienda gukorwo magikinyukio tondu mbeu njithi ni makona mawoni maingi maria mendaga gukorwo magikinyira atongoria. Reke njuge thirikari ni igeretie ku achieve muno especially na wira ta kazi mtani tukona tari kuma riria Nairobi Metropolitan yokire ni irutite wira muno ku mashinani no bado yuthi ya bururi uyu ina kieha muno tondu wa kwaga mawira andu ingi ni athomu no matire mawira koguo no tuhoe ona mugathe Uhuru wa Kenyatta agithie kwehera giti-ini akorwo acaritie mbinu iri guteithia yuthi ya bururi uyu niguo tige kwehera thina-ini ucio tondu aingi ni andu skilled no matire na opportunities. Asante sana. Hari undu hihi kwendaga kurikiriria naguo? No njirire andu tuikare na thayu bururi witu twendane na tutige gukorwo tukigayana tunyitane muno na tumenye president witu na kioneki kiega na nikio ararehe nginya uhoro wa handshake. Ni ngatho. Sasa tugacokia ngatho ni ndu acio makorwo makiaraniria na ithuĩ guku kwa Inoro TV o toguo rona guku mbica-ini ni ati akenya maikarite o guku no marathi na mbere kuingira nigetha makorwo makioya ite ciao kuria cigitwo ririkana tugire ati andu maraikara maraihaniriirie na nokio ningi gutanetekirio na banene andu nigetha tukorwo tugithema gutambia murimo wa COVID-19 kuria kiharo-ini ni urona ni hindi biraro irakorwo igithoitha thiini wa kiharo guku Uhuru Gardens hau kabere Waweru wa Nyambura na Kate Muthoni ni magukoretwo magutariria mwiroreri ati biraro ni cigukorwo na igongona ria mwanya muno kuria magukorwo magithoitha kwa ihinda ria mathaa meri na nuthu kuringana na uria twiritwo ni atabariri a igongona riri tondu ni magukorwo makinengerwo marangi umwe gukorwo uri wa bururi no cio ungi ugukorwo uri wa gikundi giki kiao kia biraro nigetha gukorwo kumaheithia gitio kinene muno na ririkana federa ino hari yo ni ya bata muno tondu ingigitua kura ni kuga ati gikundi ta giki no gikorwo gikibunjuka na President Uhuru Kenyatta ni erigiriirwo gukorwo agikinya ihinda riothe kuma thaa ici na nikio rona maundu mothe ni mambiriirie gukorwo riu makiiga kuma mathaa ma rucini riria tuonire andu magikinya tuona andu magioka kuoya ite ciao meko firigiceni ningi tuona andu makiheo maburi ni undu wa riua kana mbura na ihinda-ini riri toguo rakiona no kurathie na mbere na andu kwibanga thiini wa kiharo giki ihinda-ini riri ndionete ndege ngikihituka hau mbere ni ngukoretwo ndakwira ati turigainie tu na kiharo kia Wilson Airport na ntukirikitia kumenyithia ati thabari cia ndege guku kiharo-ini giki ni ciambite gukanjwo kwa ihinda nigetha riria biraro cigukorwo igithoitha na ndege ciao riera-ini tukorwo tukiciona wega hatari gukorwo makihingicana na mihango iria irathie na mbere thiini wa kiharo kiria kia ndege ndugagicoke ukiriganirwo ati kuri atongoria aria metitwo magukorwo magioka thiini wa jukwaa iria ikurio guo mbere koguo nitugukorwo na ithuĩ tutanyite muno tuguthikiriria President Uhuru Kenyatta tondu maya ni mambura make ma muthia ma Jamuhuri maria agukorwo na mo thiini wa wathani wake na riri ni igongona ria kenda
ambĩrĩirie na rĩa mbere kuma mwaka wa 2013 no mũthĩ rĩgũkorwo rĩrĩ igongona rĩa kenda kuma hĩndĩ ĩrĩa oire wathani. Koguo nĩ tũkĩrĩgĩrĩire kũigua maũndũ maingĩ mũno kuma kũrĩ we, na kĩharo gĩkĩ toguo tũkwĩrire kuma kĩambĩrĩria gĩa tabarĩra ĩno nĩ atĩ gũkũ gũtiĩ gwatabanĩrio rĩngĩ igongona rĩrĩ o tiga rĩa mbere biũ rĩrĩa bendera ya bũrũri wa Kenya yakorirwo ĩkĩhaimbio. Koguo nĩ ũndũ wĩna kĩririkano kĩega mũno, toguo twerwo nĩ arĩa marĩ kwa ihinda-inĩ rĩu atĩ me kĩharo-inĩ gĩkĩ na ũndũ wa mwanya kũririkana maũndũ marĩa monire matukũ-inĩ macio makĩringithania na mũthenya wa ũmũthĩ. Reke njoke kũrĩ we Njoroge wa Gĩthĩnji nĩgetha ngũhe kanya ũthiĩ na mbere kwaranĩria na mũgeni ũrĩa mwĩnake studio. Kinyigo Maura nitwake na muno wa ripoti yaku watumenyithia kuma kĩharo kĩa Uhuru Gardens na ririkana President Kenyatta niwe werĩgĩrĩirwo ona wa akinya igongona-inĩ rĩu tũkorwo tũgĩtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginya mwena ũcio no ũrakena kũrĩ na gũthoitha he mũndũ ũreyũria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro ũcio wa trooping of colours. Rĩrĩa gĩkundi kĩa jeshi kana kĩa mbĩarũ kĩaheo kana marangi macio makĩo gĩtuĩkaga gĩkundi gĩa gũtĩo mũno na njĩra nene mũno, nĩ itĩa rĩrĩa inene mũno thirikari ĩngĩhe kana president angĩhe gĩkundi o gĩothe kĩa jeshi, na tũkorwo tũkĩona ũguo magĩthoitha mathaa mau merĩ twakĩrwo. Gũkũ thĩinĩ wa studio tena Wakiri Kagucia hena gathĩna karoka kegiĩ ũhoro wa 1964 na 1963 gucia tukwenda tutherie wega ũhoro wa republic na ũhoro wa wĩyathi. That's okay. Nĩ ngwenda gũtarĩria gwathire mbere na mbere kuma 1963 nginyagia 1964 na mũthikĩrĩria ona gũtuĩka nĩ twatarĩria ũhoro wĩgiĩ republic na twatarĩria ũhoro wa independence na twatarĩria ũhoro wa madaraka. No nyende gũtarĩria njuge atĩ kuma rĩrĩa Kenya yaheirwo wĩyathi independence 1963 harĩa December 12 Queen Elizabeth II torĩa ngugĩte nowe waikarire arĩ mũtongoria wa bũrũri wa Kenya. In fact hĩndĩ ĩyo gũtuĩkaga Queen arĩ rĩu na mabũrũri merĩ hĩndĩ ĩyo, kana Kenya yatongorio nĩ mũtongoria ũratongoria mabũrũri merĩ, ũrĩa watongoragia Ngeretha na watongoragia Kenya at the same time, Queen Elizabeth II. No kĩrĩa tondũ angĩahotire gũka gwathana Kenya we mwene nĩ arĩ na representative wake wetagwo Malcolm MacDonald, na niwe warĩ governor wa Kenya mwaka-inĩ ũcio ũmwe. Nake Mũgathe Jomo Kenyatta nake kwa ihinda rĩu arĩ prime minister, na nĩ ũkũririkana nĩ ũiguaga atĩ Kenya nĩ kũrĩ hĩndĩ yarĩ na prime minister kuma 1963 nginyagia 1964 nĩrĩo nake Mũgathe Jomo Kenyatta arĩ prime minister thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na ũndũ ũcio wathire na mbere nginyagia 1964 December, na gũcoka ningĩ gũgĩkorwo kwĩna mũndũ gwĩtwo kana tũgĩkorwo ihinda rĩu kwarĩ na the upper house na the lower house, nĩrĩo ũiguaga ningĩ nĩ kwarĩ na senate thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na senate ĩyo yacokire nayo ĩgĩthiĩ na mbere yacokire ku abolish mwaka-inĩ wa 1966, no kumagia 1963 nginyagia 1964 nĩ twarĩ nayo senate. Na it is now in 1964 December nĩrĩo twacokire rĩu mũndũ ũgĩtwo Jomo Kenyatta rĩu akĩoya wathani, na nĩrĩo twatuĩkire republic. Tondũ hĩndĩ ĩno ya 1963 nginyagia 1964 nĩ twarĩ na kĩndũ gĩtagwo the monarch constitution, kana tũtiatuĩkĩte a democracy na tũtiarĩ a republic, twarĩ monarchy, kumaanisha atĩ twarĩ rungu rwa Queen wa Ngeretha. Na koguo rĩu kumagia 1964 nĩrĩo bũrũri wa Kenya waumire watuĩkire republic na wa precedetwo nĩ kĩndũ gĩtagwo the colony of Kenya. Na of course nĩngũkwĩrĩte kumagia hara 1920 nĩrĩo twatuĩkire British Kenya, rĩrĩa twatuĩkire atĩ nĩtwaingĩra rĩu thĩinĩ wa wathani wa Mũngeretha kabisa na tũgĩtuĩka gazetted. Koguo tũikarire kuma 1920 nginya 1964 nĩgetha tweheranwo nake biũ, nĩgetha tweheranwo na Mũngeretha biũ. Na hau nĩho rĩu mũndũ ũgwĩtwo Jomo Kenyatta oire wathani arĩ mũtongoria wa bũrũri, arĩ president. Nĩ ũkũririkana intrigues iria ciarĩ gatagatĩ ka mĩaka ĩyo, nĩ ũkũririkana na maũndũ ma ciaca maingĩ mũno mathiaga through kĩama gĩetagwo gĩa KANU, kĩama gĩetagwo gĩa KADU. Na nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩyo nginyagia Jaramogi Oginga Odinga makĩmanji ciama ciao kana makiuma kĩama kĩmwe nĩgetha moke rĩu manyitanĩre kĩama-inĩ kĩrĩa gĩacokire gwathana kwa mĩaka mĩingĩ, kĩama gĩa KANU. Na nĩho makĩnyitanĩire na magĩathana nginyagia oro rĩrĩa Jomo Kenyatta acokire ningĩ agĩtweherera 1978. Koguo harĩ na maũndũ maingĩ mathire na mbere hĩndĩ ĩyo, na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo bũrũri wa Kenya wathondekagwo na wabomagwo. Na ngĩcoka ningĩ gũcoka harĩa mbere ngwĩre he mũndũ ũkũnjũragia atĩrĩrĩ, no kũhoteke atĩ gũkorwo kwĩna kĩndũ gĩtagwo nation state. Nĩ akũnjũragia kuga nation state nĩ kuga atĩa? Ndenda tondũ kũrĩa kĩharo ndũngĩ na maũndũ maingĩ mũno waikara wona ndaikara gĩgũtinagia ndũkaigwe hena thĩna. Reke nyambe Wairũ wa Nyambura nĩ kwarĩtie na Sakaja nĩkwenda tũkũigua mĩario yao na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe. Mũndũ gwĩtwo Wairũ. Maji Muriega, jitagwo Sakaja, nini senator wa Nairobi. Tumefurahi sana kuwa hapa. We've opened Uhuru Gardens historically. Hapa ndio bendera yetu ilipanda mara ya kwanza na ile ya wakoloni ilishuka
Kuna mambo mingi ya kujivunia. Kwanza ya kwamba tumeweza kujitawala kama Wakenya. Wale ambao walipigania uhuru wetu Mau hawakupigania kwa mambo ya bure. Sisi wenyewe ndo tunajisimamia kama nchi. Tumeweza kuwa tukiongoza dunia kwa mambo mengi sana. Hata sio tu sports, kwa mambo ya elimu, kwa mambo mengi kama taifa. Na ni jambo la kujivunia. Ndio kuna shida, hakuna nchi ambayo haina shida. Lazima kutakuwa na changamoto, lakini ni muhimu tujivunie sisi kama Wakenya tuko kwetu nyumbani, ardhi ni yetu na tunajitawala. Asante. Kuna pendekezo la kufanya museum ikuwe katika hiki kiwanja. Ni muhimu sana. Along the way tuna discover kwamba kuna kana miario ya murugutwo Wairwa Nyambura na Senator wa Nairobi Johnson Sakaja no rekeza gucoka kuthini wa studio nduko njiraga mundu kenda kumenya kana no kuhoteke ati kuri bururi ungikorwo uri nation na no state inyithanite uguo na ngwenda kuga it is true niko kona bururi tungiheana example yaguo ri hakuhe na guko gwitu bururi ugwitwo Somalia. Somalia orto ratugiuga the Kikuyu nation na tucoke tuge no tutigiuga the state ya Gikuyu ri Somalia ihana uguo ni nyitanite maundu macio mothe tondu Somalia ndire kabira igiri irio kabira eno imwe Musumali ni Musumali. Kwa not the nation of Somalia. The nation state of Somalia. The nation state of Somalia. No nation state. Yeah, no nation state actually. To do ko uri nation ni nation of Somalia no andu amwe na no mari theino wa boundaries imwe na no mari theino wa bururi ni ro mwe. Tugura Sakaja kugaga nigetha turikania nake njoke kuri we muruguto wakiri Kagucia. Historia ya Kenya and tell it as it is. Kabisa, na ni jambo la muhimu sana. Wanasema hawezi pata haki wakati historia ya wale ambao wamewinda imeandikwa na yule ambaye alikuwa muwindaji. Lazima sisi wenyewe ambao tulikuwa tunawindwa wakati huo tuandike historia yetu. Kuna watoto wetu wa leo hawajaiona Jomo Kenyatta. Mimi sikuona Jomo Kenyatta, sikumuona. Kuna watoto wetu hawakuona Mzee Moi. Lazima wakumbuke, wajue ndo safari. Hapa ndo Bildad Kagia alikuwa. Hapa ndo Kenyatta walifungwa Kapenguria. Mau Dedan Kimathi alikuwa anakaa vipi? Alipigania nini? Ni muhimu sana kuwa na kumbukumbu au museum ambayo itakumbusha, because you can only see where you're going when you remember where you're from as a country. Na hiyo ni jambo la muhimu sana. So tumefurahi sana kama watu wa Nairobi, kama Senator wa Nairobi, nimefurahi kwamba tumeweka hiyo museum hapa na ifunguliwe wananchi wote waweze kuja. Isiwe tu wale madignitaries, lakini mwananchi wa kawaida aweze kujua historia yake, utamaduni wake na pale nchi yetu inaendelea. Muno ucere muruguto Wairwa Nyambura makananiria na Senator wa Nairobi gwitwo Johnson Sakaja na Kagucia. Pole sana Nyambe ngohoe muhera tondu ratwa kurikia kaundu gakorwo gatina ndikuhe kahinda urikie wega kidogo tajira atiriri uhoro wa Republic ni tuona uria guoka na he undu gutaragiria tutanamba guthi kwi muruguto Wairwa gutaragirio undu munini njuge ati bururi wa Somalia ni nation state na rimwe andu meciragia ati turoaga nige kabira guku Kenya kana turoga to twina makabira maingi guku Kenya no uririkanage bururi wa Somalia ona uri na kabira imwe ya Gesumali no wacokire ko disintegrate kana okigayukana riria Said Barre ari president wa bururi ucio na ni hindi urageria gucokaniririo nigetha utuike bururi ringi na koguo andu ni mekubatara kumenya ati uhoro wa kuiguithania na uhoro wa founding fathers uria marathondeka bururi ni wa bata muno ni tondu wa kunyitithania bururi to taru ngirora kuria Mwalimu Julius Nyerere kuria Tanzania ni arehete kindu getagwo majimboism kuna socialism ya muthemba ya gutuma andu manyitane na makoro makienda na magitwara na njira imwe na foundation zio ni onekaga ati ni anyitithanire mu Tanzania to mu Tanzania ndeciregi uhoro wa gikabira na ta mu Kenya hi uria gwiciria no ningi tikuga ati tondu kwina kabira nyingi no nginyagia andu makorwo magitigana kana makorwo makirwa na ningi tikuga ati tondu gutire na kabira andu matingirwa na moya ni munya kerwo kiri agitugayania agitutua kabira icio na agituonia gwikwagira kabira iria ingi hari na aspect yo anyakero guka gutugayania na njire hana uguo no ucoki umenye ati ona riria twari haria mbere bado no gwakoragwo na kabira icio na no gwakoragwo na mungangano na muzozano gatagati ka makabira no aririkana ni gwakoragwo nginyagia uhoro wa guthi kugira ng'ombe kundu kuna o ta uria maundu maramekagwo nginyagia muthi mara mwitaga cattle rustling koguo tutinge blame munyakero ati muno no kindu kimwe kira nyakerwo kire ni gutugayania kimihaka we uria wona tugaitwo na mihaka
ĩrĩa ĩragayania resources gũkĩra kũgayania ũrĩa bũrũri wa gĩkũyũ gĩikara. Na nĩkĩo ũrona nginyagia thaa ici ũguo tũraria kwĩna haro iria ingĩra gatagatĩ ga Kenya na Somalia ikĩrũĩra harĩa ũguo tipi-inĩ ya Kenya na Somalia kũrĩa kĩanda gĩcũa-inĩ nĩ tondũ wa ũhoro wa maguta marĩa macokete magatuĩka ma kuonwo kũu. Koguo maũndũ macio ma mĩhaka ĩyo yokire ĩgĩkĩrwo nĩ yekĩragwo na kwendithĩrĩria maũndũ fulani na fulani. No njoke njuge nĩ hatũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ no ngĩrora nginyagia maũndũ marĩa ngathĩti irarĩrĩria mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ siasa na o mũndũ wothe na oro kĩama oro gĩothe nĩ gĩkũgeria kuonania mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩkĩo kĩrageria kũrora mũno ũhoro wa independence na kũgeria kũiga mũno matanya ma a Kenya kumagia harĩa independence. Na njuge nĩ ũrona kwĩna andũ marakĩaria ũhoro wa nginyagia maũndũ megiĩ mĩrorere tofauti ya ũhoro wa economy na mĩrorere tofauti ya ũhoro wa governance thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tondũ oro mũndũ wothe ũrenda kuoya gĩtĩ kĩa bũrũri rĩu thaa ici nĩ ekwenda gũkorwo akĩambĩrĩria rĩu gwĩciria na mwĩcirĩrie mwerũ, tondũ kumagia harĩa independence rĩrĩa twoire wĩyathi nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkũrĩtie kũrĩ maũndũ macenjetie, nĩguo kũrĩ maũndũ macenjetie na kũrĩ maũndũ magĩrĩte makĩria, no kũrĩ o maũndũ namo mangĩ marahana ta marathiĩ magĩthiaga na thĩ. Na kumanagia na hau ũguo nĩkĩo ũrona atĩ o mũndũ wothe rĩu ũroka gwetha gĩtĩ tũgĩthiĩ na mbere no nginyagia oke na mwĩcirĩrie fulani, mwĩcirĩrie mwerũ kana mwĩcirĩrie tofauti ũrĩa ũgũteithĩrĩria gũcenjia economy ya Kenya na njĩra ĩkũrehe ũthii wa na mbere wa naihenya na arĩ tuone kana nĩ tũgũkinya harĩa twambĩrĩirie hĩndĩ ya independence. Katombe tũthikũ ya rĩo rĩngĩ nĩgetha arie na mũtongoria wa rĩngĩ kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri Amos Kĩmenya. Nĩ maũndũ maingĩ mũno twĩkĩirwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ no tũtionaga. Mũndũ ekwenda ambe athiĩ hangĩ ũthiĩ mũhaka-inĩ wa Rwanda na Congo wone ũrĩa andũ mena indo nyingĩ gũtũkĩra ũrĩa maikara na thĩna. No ithuĩ tũtirĩ indo nyingĩ ũguo no nĩ tũrĩ hakiri na nĩ tũrĩ wendi mwega na nĩ tũkoretwo na atongoria makoretwo magĩtũtwarithia. Kĩa mũico ũteti kando riboti-inĩ ya BBI nĩ harĩ na rĩendekithia rĩa gũthondeka ofici ya mũigi wa history ya bũrũri wa Kenya. Nĩ twateire kanya ga kũrũnga na gũthondeka na kwandĩka rũgano rwitũ ũrĩa rũtarĩ. Nĩ tuge ona ngorwo mwandĩki wa history ya Kenya nĩ orire rĩ nĩ tũrĩ na Kenya National Archives na nĩo makoretwo na nĩ na National Museum of Kenya nĩo makoretwo makĩruta wĩra ũyũ, koguo history no igore kwandĩkwo ona bunge no tũkwandĩka history ya bunge. Asante sana mheshimiwa. Okay. Sorry. Nĩ ihenya rĩrĩa rĩrĩ haha ũmemerekia we mũkwe mũrigwo rĩmwe ũkoragwo ngũgeragia kũgucia mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi no nĩ anjũra no tũgũthiĩ na mbere na kwambĩka kambi itũ harĩa ageni maraingĩrĩra gĩtĩo arĩa ageni arĩa ngiri ĩmwe metĩtwo nĩ President Uhuru Kenyatta moke mamũtirĩrĩre agĩtongoria andũ 10,000 arĩa me kĩharo-inĩ gĩkĩ na mũno makĩria bũrũri mũgima mambura-inĩ maya ma thigũkũ ya Jamuhuri. Mũndũ gĩtwaĩrwo Nyambura na hayo ũndũ wakorwo atwĩra atĩ tũrorete mwaka wa gĩthurano, koguo kaingĩ mwaka wa gĩthurano tũraingĩra ona Mambura Ma nĩ magaga kũheo prominence tũgaya prominence maũndũ megiĩ ũteti na thaa icio ngĩrora kũringana na ũrĩa maũndũ makoretwo makĩonania mũndũ gwĩtwo Raila Odinga na William Ruto nĩo maroneka me igũrũ mũno makĩria gũ succeed mũndũ gwĩtwo President Uhuru Kenyatta. Nĩ ngwenda ũrore maitho nĩ ngwenda tũhe woni wako kũringana na ũrĩa mwerekera wa gĩthurano hana no mbere ũguo ndĩrotheria harĩa twĩ mwaka wa 57 no thirikari yarĩkĩte 58 by the way koguo twĩ Jamhuri ya 58 ona thirikari yarĩkĩte Kenya at 58 koguo thirikari ngwĩciria ndĩngĩtũhenia erauga 58 rega Kenya at 58 ni 58 kana 57 no ni ndikukararia nguga thirikari yarĩkĩte harĩ Kenya at 58 meaning thirikari irarora atĩ wĩyathi tuonire 1963 ndiarora rĩa twatwĩkire republic irarora rĩa twaheirwo wĩyathi koguo ngũciria hau niho thirikari irarora ũkĩrora ũhoro wa mĩaka ĩyo yandĩkĩtwo hau njoke ngiuge atĩ ũhoro wĩgiĩ na nĩ ũkĩonire bwana Njoroge wa Gĩthĩnji wakĩona atĩ mũkũrũ-inĩ kĩrĩ gũkũ studio mũkũrũ-inĩ rĩngĩ no tũtwarire kũrĩa Uhuru Park ndora ndakwa mũkũrũ-inĩ kwa mũthiri hau anjĩra gĩkondi mũkũrũ-inĩ nĩ group ya Karĩndĩ nĩ tũmĩkaga cua nĩ maroka thĩinĩ wa Mambura maya tondũ no nginyagia ona ithuĩ tũkorwo tũkĩmĩkaga cua tũrĩ mũkũrũ-inĩ tondũ wĩna ithuĩ nĩ twarĩ na itemi inene mũno rĩa kũrũĩra wĩyathi tarĩu ũngĩthiĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mwerũ secondary mũthenya ũgũthiĩ ũkore kũu nginyagia ngurunga imwe cia iria kana nginyagia nyũmba imwe cia iria ciarĩ cia hĩndĩ ya gĩkoroni kũrĩa hĩndĩ ya wĩyathi ũkĩrũĩrwo na twina maũndũ maingĩ mũno kũrĩa gwitũ mũkũrũ twĩtĩagĩra mũno tarĩu nĩ ũkũmenya nginyagia ũhoro wa Nyatha ũrĩa tũretĩagĩra mũthenya ũngĩ na tũkaũkũngũĩra na njĩra nene mũno kuma kũrĩa gĩkondi koguo ngurubu yo wona harĩa ya Karĩndĩ yumĩte kũu kwa Nyatha na nĩ tũragĩkena tondũ nĩ magĩkinyire na ũcio no mũbango mwega na maũndũ macio nĩ marakinyanĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire koguo njuge harĩa tũkinyĩte thaa ici nĩ kũrĩ na andũ erĩ arĩa mararũĩra gĩtĩ kĩa president na rĩmwe nĩ tũraigua andũ makĩgeria kuga atĩ kũrĩ andũ marendia andũ arĩa angĩ
tukarigwo atiriri ukarigwo kana ukarora ukarigwo atiriri no itanauga hau nyambe gwete kaundu kimunya gweta haria majority leader uga ati tuthie muhaka-ini wa Congo na Rwanda tuone bururi wina indo nyingi uria tutangihota kana uria twi mbere yaguo no nyende kuga mheshimiwa kimunya ne kubatara kwaga gutu compare na mabururi maria mathiete uru ndresi ato ta Kenya nturathie wega ri reke twi compare na mabururi maria marathi na mbere wega reke twi compare na mabururi ta Spain turore development ya public transport tondu ni amwe thafari yake wira nginya Turkey tanjira mabururi niki mekite what are they doing that we cannot do gutiro tutangika no mwiciririe tukubatara gucenjia nigetha akone investment itu ri tugeka investment itu na njira iguteithia muingi makeria taru ni ndi umwe on record na ngenda muno kugathiriria na ndigenda mundu oneta ta kwiharo ndirahura thirikari itu ya mugathe president kana program ciayo no ni ndi umwe on record uri ukoretwo kiuga kumo haria kianjiriria ati mbeca iria turahũthĩrire guthondeka expressway na ni thaka muno na ndoka ndai uraigwa wega muno kimithiira no mbeca iria turahũthĩrire guthondeka expressway ya gukua ngari kuria iguru ni tungirahũthĩrite mbeca cio guthondeka na itigare guthondeka kindu gitagwo light rail light rail ni ya gukua muingi ni ta lift nuna ora uthiaga ngari nyumba-ini nene ina lift light rail ikarwo hana ta lift ugu no ngithima mabũrũri mara mathiĩte na mbere ni ukora niguo mareka ugathondeka ka light rail reri mweno na reri mweno na urabatara space kanini muno ndurabatara space giki giothe turahũthĩrire hari ko na kamugithi karithiaga keigaga andu ni tumiugithi ta tutatu kari ndui kena tu stage turakarathi gakirugamaga kena makumbi matano na tumiugithi tu ni tutano koguo turithiaga o thutha wa ndagika 10 kana ndagika 5 heka mugithi karahituka gathiete uguo thutha wa ndagika 5 gya kuhuthira thitima ihinda riri ningi tungiko tukiambiria kuhuthira ndithuru indo-ini ta icio ni ona ungithie mabũrũri ma nanja ri ucoke uigue ati twahuthirire SGR ati twathondekire SGR tukihuthira bilioni 362 tugithondeka mugithi wa ndithuru ri rimwe no uigua nginya ukenda gwithura tutiagi guthondeka mugithi wa ndithuru tha ici mugithi wa ndithuru locomotive cia ndithuru icio twathondekete miaka ya 1960s no mwaka wa 2021 oma twi bũrũri wa Kenya tutingioya rũni rwa guthondeka mugithi wa ndithuru ni koguo mau ni maundu mamwe nie ndreciria na nikio haha millennials rimwe tutara understand muno ni generation ino ina haha mbere tondu ni tureciria na njira ngurani kiasi na nikio nginyagio na andu a siasa urona ni matwikite lost matiranyita wegora kurathi na mbere tondu andu aria mokite thiini wa siasa tha ici ni andu ethi na ni andu mwiciria wao ni tofauti muno koguo tutireciria horo uria ungihota kuoya ngari kuma haria Mombasa road cio ciambatie nginyagia Waiyaki cithireire kuria iguru mwiciria uria mwega ri ni uria tungihota guthondeka light rail igathie tumiugithi tutano guturathi o thutha wa ndagika 10 karahituka o thutha wa ndagika 10 karahituka na kange nako karacoka mwena uyu ungi na twina makumbi matano na ni turugamagwo koguo ni kamugithi karakua andu aingi na gatiratiga guthio na gutari na andu koguo toka rasha wakarathi through out hindi ciothe na gakua andu uguo ri andu marathi makiumaga aria angi makiingiraga wona weka uguo Mombasa road na Waiyaki oma ni weheria jamu tondu mundu ndari onaga bata wa guthi na ngari hena kamugithi kau jamu yo ni yehera biu na ndukubatara nginyagia kurorwo kwa andu kuma haria Mombasa road matware Waiyaki na ndirauga uguo na gitio kinene muno tondu project ino ni project njega ni yagoro na ni thaka na ni turamienda no kuga atiriri nari korwo no twitikire mwiciririo uyu mweru ore mwene rathondekwo BRT nayo tondu na njo ni wokira BRT reke ngwire ri hana terathondekwo ni andu manyuite bangi iyo no njugo onea ni tandu matareciria neo ni ndakaragia tondu nginjira ati turoka gatagati ka barabara kwambiriria kibathi yet ni twathondekete raini cia bathi kuria mwena-ini iria service lanes icio nicio twathondekete iria cia bathi icio wagire ni kuhinga ngari cinge personal akorwo ndirathie kumira cikorwo nicio cia bathi no guka kuga ati barabara ino main no wambiriria kibiarati hara gatagati na tinginya kamugithi urathondeka utika light urathondeka ri ati ni bathi wambiriria hara gatagati ka barabara ri ukwambiriria bathi gatagati ka barabara Nairobi wambiriria na njira hana ati na ni turona tandu matareciria wega tondu riri ni uramenya makoretwo makihaka barabara yo rangi wa red ugaikara ukona no wahakora rangi wa red ati riu ri ikoragwo iri ya bathi ugacoka ningi ugaikara ukona ni matharia rangi ucio wa red no menye no tendera heanwo no horo uyu ukoretwo ugikorwo kwa miaka 10 na ni turarigwo ati riri ni mubango ri kwa andu aya menaguo ungiuga ati urathi gwikira stage hara Safari Park no thiaga Safari Park ona ko ni ugikira stage ri muda kitumire kiongo giake kire stage haria Roysambu rimwe ni tukubatara turicokerio ciuria ici na ni no nyende muthenya umwe ujite nginyira na waziri wa mabarabara na infrastructure tuke turanie ciuria icio nigetha atwire atiriri handu ha gwikira stage haria Roysambu for example wathi wekira stage Safari Park no thiaga Safari Park no gatumira bathi wathi go Safari Park mundu ma Safari Park ithaa cio tukuri acoka athie ku mundu rathi Zimmerman ura expect you ate hau Safari Park na itiko gestion ware hau ugicoka wikire ate bathi hara gatagati ka barabara igatumirwo atia
Njikano ranyita o mundu arikiraga ati no ndirona ta makite barabara makite barabara cia gukira urakira uthi Nyayo Stadium uthie ku urakira uthi Safari Park ari andu igana mathiaga Safari Park ndikandi ranyitana andu matikaraga Safari Park matikaraga USIU na matikaraga kuria Nyayo Stadium andu maikaraga Roysambu maikaraga Mwiki maikaraga Zimmerman maikaraga Githurai 44 na kuria Kahawa West na koguo mundu ucio iko ni ukwenda kumuiga ri muige hara Roysambu iyo na kono ugithondeka kibathi gatagate ka barabara kila ni itaro na meaning yakio ucoke ninge ume hau uthi uthondeke station yenge haria handu hetagwo car wash uraiga andu car wash when you hoy car wash gatagate ga Githurai na Roysambu uraiga andu car wash mathie ku uraiga mundu car wash athie ku mundu aka wash ari korwa wali mundu wako to ni ho agikira stage we ndurona hau ni mundu ni ta mundu utaranyita wega gukwe tondu mundu ucio agi ngwikira stage haria Githurai to ni ho andu kuni andu maikaraga umenye uri okoya stage umenye uri guthondeka bathi ni korwo imwana ini haria mundu aroka ate gutinda kihengera iguru okaingire bathi na thie of course bathi yo yayo kuri service lane koguo maundu marathondekwo mothe mangirathondekirwo service lanes akonurira guthondeka station ya bathi mithondekeri service lane riu ningi njoke ngwire undu ungi Thika Road ogwe hana ni ina space ya kuigana ya guthondekerwo light rail ina space ya kuigana light rail ndihuthagira space nene ndihuthagira ga space kanini muno na nikio rimwe ni tukubatara na ithugo questionaga na tukuria na no nyende ni kiuria kiuria urita macari ya hoki acoke kiuria kiu tondu niwe waziri yes niwe waziri wa barabara umuria atiriri mweciragia atakana mureciria ate ni mubango uri kumwina gwe inyue tondu nima oma kinyamu kiu kirathondekwo hau kia ati BRT igukorwo iri white elephant na ndigukorwo ikihuthika na niho turauga atiriri andu ni matiga gwiciria na mwiciriria mukuru ni meciriria mwiciriria mweru na rira turi kwina mwiciriria mweru itari urigwo andu makiaria horo wa bottom up na maundu ta macio guo ni tondu andu ni maramberia gwiciria atiriri itanga ici cituri kuri undu makoretwo magiciria gutukua kaundu gatagireire na mbeca citu irahuthirwo na njira nene muno taxpayers money igeka maundu matarikagia ni turauga atiriri mbeca ici ni ihuthirwo na njira ingirikia kaundu karikagwo gakongerera value kuri andu nigetha andu ona ori makona mutumirire wa mbeca ciao ni watumirwo na njira ria yagireire na ni ura make sense tondu ngiuka gogeka undu ona mundu tathite class 4 ni arona biu ino ndinge waka nowe wi thirikari-ini na we niwe tuchanjite gutumira mbeca cia thirikari no ni urenda gutumira mbeca na njira iyo ni megutwira atiriri mbeca ici muratumira ri ni tende iriku yo muraheana na niki ni interest iriku mwinayo ya guka gwikira kibathi gatagati ka barabara tha ici uguo bara iyo igiakwo ri kurekirwo oro tunyamu tunini guku barabara-ini tukarehe jamu itahana ndikano ranyita o rira turakorirwo tweheria bumps barabara na nuramenya nginyagia Sonko ni athiete igoti-ini kuhurana na uhoro cio wa bumps cia barabara tondu warigwo atiriri ni mwagiakire super highway ngari cia guko igithii na speed ya 100 na 110 na mugicoka ningi nginyagia mugekera footpaths kuria iguru no super highway oro iyo ri mugacoka mugoka mugekera bumps ndikora gukara tondu ri ugekera bumps ugathima speed ya ngari ikwa guthii na speed ya 110 na kana ngari igukita speed 110 ri yakinya haria rwaraka ri igokoro rimwe ikaruta speed yayo 110 igacokia speed yayo 20 nanyita na ngari ciothe irauma Nairobi ciakinya hau ciothe igoka ikanyihia speed yayo igatuika 20 na ngari ukwendaga yume taoni na ihenya muno ethiete ugakige na jamu kuma haria rwaraka igacoka igathii kahinga nginyagia kura muthaiga igacoka nginyagia taoni ringi ukahinga taoni yothe ukarigwa atiriri niki kai tureciria atia ithui niki turauga ni turenda mwiciririe mweru andu anini na andu marecira na njira fresh na njira dynamic na njira igucenjia maundu nigetha akorwo ni kaundu ta kau uguo to nginya Sonko athie igoti-ini nigetha kwirwo jambo bump icio irutwo tondu ni agithia igoti-ini ni cikiriga kurutwo no na warora aria mararuta ri iroka igakura kururwo uguo koguo bado na ngari ciakinya haria ri ni ira slow down ni tondu wake kurukuru ya ire hau ni athondeko smooth hathakare hagire ni ndironi ni marambia kuruta ire irari haria Juja ni irahurirwo ira kana iyo ni irahurwo riu no rai imagine tukoretwo na super highway yothe ihinda rigana atia na ikiritwo bump icio ukeyuria atiriri ona haria toro ri turekira bump yake hau why do we do those bumps nindathikiriria uria rauga na ndathikiriria andu aria marakwira makiria taru mwagithi wakwa ina wa maceria rigani aretikania nawe mundu kia kanjira ngegiria ho ni mwangi wa hira njira nake Alex Jodera njira uko sawa kabisa maundu macio rariria ni mabata ako mundu raiga ihi ni ta thirikari oneka tora hura ako ni thirikari ndirahura na meciria makwa ri reke gugituike guo tondu riu ri tutiukia gukiaria uria kuri tondu riu ri
we nawe urenda kunjira no wikire bump gatagati ka barabara haria ngari yayo kure githina 110 ucoke unjire ngiri ate nigetha ndigatuke ni thirikari ndirahura na githe thiini wa gatiba ndihetwo freedom of expression ati nie na meciria makwa neo nio freedom iria ya bata makiria ati ni ukuhota kwaria na aiko turaria horo wa independence ri na Kenya gukorwo ina wiyathi ri kai wiyathi ukire ki urenda tuge ati na andu makorwo make differentiate atiriri mutongoria wa thirikari tuwe thirikari dikani maranyita mutongoria wa thirikari tuwe thirikari mundu ugitwo mugathe president Uhuru Kenyatta niwe utongoretie thirikari iri yothe no andu aria hete wira marute wira ri ona one magukuruta wira na njira yaketete yagireire na ona maruta wira na njira yagireire ri makaheithia munene wa bururi gitio na makamuheithia igweta inene no mugicoka muthimo rute wira na njira iria ironeka fiu ndiragerera ri hau andu nimekurigwa atiriri kai muragika atia kana muraruta wira ucio na njira hana atia na mibango itu ya bururi wa Kenya ni kubatara kubangagwo na njira njari na njira ndaihu riu ndirathikiriirie waziri akiaria na ni araririe wega waziri wa mabarabara na arauga atiriri bypass ile ya Eastern ino ya Northern ri igiakwo in the first place cia gukorwo igiakwo ile dual carriage ni wanyita barabara icio ciakirwo ri hindi ya Kibaki ni miaka igana mithiru akwetwo ende barabara icio ciakirwo ri ciakirwo cia gusolve thina wa muthenya ucio kana ihinda riu tuonaga ikiaga gwako ile cia gusolve thina wa miaka igoka 50 igoka mundu agicirania ciragia kana waheo nafasi na advantage ya gukorwo thina wa thirikari ri reke twicire na miaka 50 igoka nigetha watu agusolve thina ri utige gusolve problem ira turona umuthi tondu ni anaugire ni meguthondeka dual carriage na ndirakena nirathondekwo na nirathio wega muno no ndiroria atiriri kiuria kimwe hihi thirikari ni rarorire ati ndigacovuga thina karia gakoretwo haria bypass kamsongamano wa magari kana traffic jam iria koretwo hau hihi no ga traffic kau ke hau marageria gucovuga ati nigetha traffic ye flow kana mena mwiciririe wa ati turageria gucovu thina wa miaka 5 wa miaka 50 igoka nigetha ninge tutikanacoke ninge haha ringi thutha wa miaka 10 tondu uhoro wa bypass tere oguo ri ini nitio kindu miaka 15 no nona ni twacoka ho ringi ninge kumiamburania ndurathie miaka ingi thateri niko therie tugatharia ningi guturaka umuthi njikano ranyita ndakunyita na mundu ranjira atiriri tangithiria mundu gwitwo wakirika guceta o lecturer ni ndumita lecturer farmer ona ndamuzivire lecturer farmer ranjira atiriri thino no ratene gwo wa Kenya we are neither a nation state or a state of nation. The problem is the scramble and the partition of Africa. Nations in Kenya were not properly formed and so was the state. Yani ono ratwa gani ndo no buru itu wagairwo in such a way tari urora kona buru wa Kenya na giki ni gwenda gukuria atukiwa twina wiyathi na without due respect twina wiyathi miaka 58 Kenya matirigwa mena wiyathi cio thiini wao tondu mwanake ndangithie kundu tuku ni undu wa borithi itu nao nginya mwana ti othe makorwo nginya ni marahinyiriria ihoto cia mundu ucio nginya keyuragia nginya ni manyitagwo ni muthigari kamuria mimi ni Mkenya na wewe ni Mkenya kweli maundu mo magithira atia maundu macio mari kuo na ni mathina maria turagithi through na muriu na onakorwo ni twageire na thina kuma haria mbere tukiambwo ni tondu wa mathina maria marehirwo ni nyakeru no nyende kuga tutingituro hau kaburi no nginyagia tuthi na mbere na nikio rona riu advocate atiriri haria turiri twiho ni gugicenjia mihaka ya Kenya ona haria Tanzania amene andu megwito Somalia marageria gucenjia hanini ri tukarwa tukauga matigwika ate na ni ndirakena muno ni uria munene witu wa bururi arugamite ngangari na akauga ati mihaka ya Kenya gutiri handu iracenjio na munene wa bururi urugamire oro hau na ucio ni tugimuka congratulate biu mihaka ya bururi ndigacenjio no riu ri ni gwagithirira gwathire tuguikara oro hau no nginya negia riu tuthi na mbere twambiririe kwiyuria tungicenjia ate situation itu nigetha yagire na nigetha mwiciririe witu oneke wina warie na wina ogima na wina uthii wa na mbere na nigetha nginyagia ciana iria igoka ikona kweli biu ni kwari andu mari kuo mibango itu ya kibururi ri ingibangwo atia na nigetha tutige kwiciria orohoro wa kindu gitagwo na 2 dimension kana 3 dimension tumenya ati riu bururi ri ureciria ohoro na ohoro wa 4 dimension umenyage twambiririe nginyagia ohoro wa maundu maya mathimu ri twambiririe ohoro wa 2G andu na mekunyita githungu kiu tugithie 3G tugithie 4G riu no amia riu nginyagia tukinyite 5G kwi maburi mambie ku implement 5G riu onagio uhoro wa gwiciria ri nginyagia meciria ya development citu ri tutige gwiciria na uhoro wa 3 dimension ka 2 dimension reke twambie gwiciria wa 4 dimension ati no gukorwo na bara rungu bara ha gatagati bara iguru na bara iguru wa iguru wenge na ninge inge irathio guo na inge irathio no anyita na tariu uguo na ta wiciria atiriri ni tura celebrate muno ati NMS ni rutete wira mwega igoke gakaga station ya hau Uhuru Park ndikano ranyita no ga station kara gakitwo haria ri ka ngari ciothe cia kuma kundu gothe igoka ikaingira hau uguo ri ni ka station practical ni twageririe gwikora uguo na haria muthurwa ni awakire
kana ni jamu twekerire na hau ugo tukihinga na tugithukia biu reke ngure kagucia na and this is very ndaro nginya message ya andũ maranyandikira amwe no maraiga ni urehia muno uroneka tari thirikari urarumia uroneka tari wina vitamins nginya na thirikari ugakorwo nginya mundu uria wendete thirikari arona atiriri mundu uyu okire kuhura thirikari haria ndanoka tutire na tolerance ya uyathi wa mundu kwiyari uria arenda mundu atekurumwo na agathikiririo nigetha na uria ungiuka akararia kana akorwo na maoni makuranite kana matari makuri akoneka nake no aige uria arenda ndingima blame tondu riu ri andu nao ni maingirite okombo-ini wa kurega kuhuthira ni kwi mundu augire ati some people would rather die than think andu angi kaba makue handu ha meciria na uhoro cio wa wiyathi wa meciria ri ni uhoro wa bata muno na ndungikorwo wina wiyathi wa muturire waku utari na wiyathi wa meciria ndungikorwo na president kima kule State House nigetha kule Uhuru Gardens na thaka muno ni thaka ni bica thaka mundu gwiciria uhoro wa ati twina bitterness na thirikari ri ni amenye no tukorwo twina bitterness na mwiciriria wa ndora methaini wa thirikari na mundu amenyage ati uhoro wa thirikari to wa andora mari thiini wa national government ona ni thirikari I'm part of government I'm in government myself na koguo ri ona ni ndirenda gu challenge ona gwi challenge ona ni ngeciria na mwiciriria wide na mwiciriria utarathi atia utarathie unyitanite ugeciria na wonisho wa gweta he mundu ranjira atiriri ucio ni Ruto arekira campaign ndirona handu twagweta Ruto kana Raila riu ni mawoni maku me mundu kiumbe witakagu wakirika gucia no nginyagia witikire ati ni tuingirite riu mwaka wa siasa na riu mwaka-ini uyu wa siasa ri ngwirire turira turorire ngatheti ici ri warora ha page ya mbere ri wonire maundu maria marario ta riu Standard ngatheti ino ya Standard gutire handu igwetete uhoro wa Jamhuri yarĩtie uhoro wa Raila na Ruto haya wathie ngatheti ino ya Nation nayo ri yarĩtie uhoro wa Raila na timu yake ya campaign na haria kaundu karehetũka Jamhuri ni kani haria kianda koguo no nginya witikire atiriri mwiciririe wa ndutha ici ri riu no ambiriria gucenjia muno ati ndungiario ndutha ici andu matekurora na njira ya Raila na Ruto no uhoro wigie mwiciririe ndugacenjia kana ni Ruto uikareire giti kana ni Raila wiciririe uikareire giti no nginya nagia mwiciririe witu ta bururi ukorwo kiararama no kiandanduka na andu ara mahetwo ihinda ria ku implement maundu thiini wa thirikari no nginya ma implement maundu macio na njira iguteithia muingi uri wothe no ti njira ya gwiteithia ithui ene na ti njira ya gwiciriria na mwiciririe mukunderu mwiciririe utarateithia kwandandura maundu ma bururi wa Kenya no uhoro wa gwaka to gwikira rami na to kuigirira rami ni uhoro urabatara gwicirio strategically ati thina ura tutirasolve thina wa muthi turasolve thina wa miaka iguka miaka 50 tungikorwo tugisolve mathina ma guka miaka 10 tutirateithia bururi witu wa Kenya turikara tugicokagira urionaga twakabara tukamiamburania ukona twathondeka kithwa miaka 10 ikamburanio ukeyuria atiriri muramburania barabara ire ya mbere na mutire murarikia kuriha roni rwaki rwa barabara iyo akiri Uhuru agiakite barabara ire yake mundu no rakuruma akaiga atiriri eheria mundu ucio hau okire kuhura thirikari no ndiratuhe solution ndiraheana alternative wereka atiriri weraria onona wera kuhura kiria wauga ndiratuhe alternative na nigwenda Kenya na tugikuraga na tondu ni ndi mundu ni njugaga ndi mwandiki wa mohoro woka waiga haha nake waiga haha ri mwananchi ni mugi muno no ndingikuhura wakiri na ndingihura ona ure muna mawoni ngorani tondu nyuothe ni mureciria na he kindu kwa gweta muno na nigwenda giki Akenya mathikirio na tugikugwagira wiyathi witu ati rucio rwitu rwi moko-ini ma atongoria tuguthura ni gukuri na atongoria tugucagura no nginya tucagura andu mena mwiciririe mwanduku na mwandanduku na mwiciriria ugututeithia nigetha tukorwo tukirehe uthii wa na mbere wa naihenya no uthii wa na mbere ura make meaning na tiko make meaning umuthi nginyagia rucio nginyagia oke no nginyagia turori ati maundu maria tureka magateithia generation ile goka rucio na ile goka hende wengi na koguo tutingika maundu oro tukenagie ndu muthenya wa umuthi na ndingiuga kaundu gukenia we urauga ati ni ndirahura thirikari tondu no nginyagia wambe umenye kwaja thirikari ni urauga turahura umenyage iru itigaritie thiko yeke atia yehere no na yehera ri tondu no nginya guke thirikari ingi thirikari itu ya mugathe twendete Uhuru Kenyatta ndiguikara makiria mieri ya mweri wa kanana mwaka uyu turoka no nginyagia yeke atia yehere no mwiciririe ndugeka atia ndukehera akorwo hindi ya Uhuru mugathe president Kibaki Mwai wa Kibaki twakire barabara na ni ramburanio thaa ici na tutirikitia kuri haroni rwayo ni mwiciririe wa mundu wahetwo wira ucio ni mundu kuga atiriri ni tuora ringi ona tuora topic no ngwenda turore nginya horo cio wariri tugithie twina miaka ino 60 tutororete iya wiyathi turorete miaka 60 kumira twagire wiyathi bururi ukurite miaka 60 na bururi ta wa America ukurite miaka magana meri ni murona utiganu are we going in the right direction tekurora wana siasa kana maundu manane kwa magisiasa wa mbere ngwire gutire handu turite thiine wa topic ira twinayo to turari horo topic ya wiyathi na wiyathi turari horo wa wiyathi wa mwikira wa maundu nginyagia mwiyathi wa mwiciririe na uhoro wigie wiyathi ri
wiyathi ucio wa mwiciririe na gwiciria na mwiciririe mwega ri niguo urarehe wiyathi uria wa biũ kũna thiine wa mithire na muthire wa na mbere wa bururi na koguo gutire handu turite thiine wa topic kuga ati wiyathi uria twethaga na kweheria okia na kweheria urimu na kweheria kwaga ugima mwega wa mwiri maundu macio ri mangikieherio atia kumanagia na mwiciririe kana na implementation ya project uria irekwo thiine wa bururi wa Kenya na koguo ri no nginyagia maundu macio mathi matwaranite hamwe na no nginya mathi manyitanite hamwe na gutire hindi ungiheraniria maundu macio ono ngeka atia na bururi uyu wa Kenya toni twendete muno ri no nginyagia tuko tugitikira gukorwo tukihuthira meciria maitu kugeria gukorwo tukiuria ciuria na gukorwo pia tugiteithiriria kuongerera to ni waigua ngiuga atiriri haha uguo ri hatingikirikirwo uguo ni ndirauga hangirekirwo atia hangirekirwo na tugakorwo pia na timu iratuteithia gwiciria na mwiciririo ucio mwandanduku ucio ndirari horo waguo na hau ndagweta hau ndagweta horo wa mabarabara ri ndahuthira ro example ino takorwo ndathie nginyagia horo wa maundu mangi mengi nginyagia ugima wa mwiri ri ningihota kwaria makiria na njaria nginyagia na wandanduku makiria wa wiyathi witu ratwa yuko twi naguo ta bururi na koguo ri gutire handu turite thiine wa topic twi thiine wa topic makiria na kira tukubatara kurora ni ati tukorwo tugicompare na mabururi maria mathie na mbere noguo we are a young state we are a young nation tutire akuruta bururi wa America uria wina makiria miaka 200 no menyage nigetha tugakinyagia bururi tocio hari okinyite no nginyagia tukorwo tugicira strategically no nginya tukorwo tugicira mbiciri icio wa kuraihu na ungirora bururi ta wa Rwanda ni urathi na mbere na njira iria yagirire na ni urathi na mbere na ruo muno no ungirora mibango ya ora marathi mabangite ni marabanga bururi wao na mubangire urarora na kuria mbere makiria na ni njona ithuĩ bururi wa Kenya no tukuhota gukorwo tukioya direction iyo tareke njurie kiuria gikindita mwandiki wa mohoro njurie atiriri ni twiyathite undu wa gwitikira maoni ngurani maoni mataratwarana uria turenda na tukaiga atiriri agoro mundu araiga o uri na ni ndireciria o uri no ndimuthikiririe nitukinyite nitukurite tutikinyite hau totaru ungirora example ya onanetio tha ici ri ni urona maita maingi muno mundu tariu miaka iri thirite ogwo miaka iri thirite mundu othe ukoretwe na opinion iradifa na iria ina irendwo ni thirikari ni akoretwo akionio thina kana akonio kanyoni wa ngethe kuria andu nginyagia makomete thiine wa borithi magakoma thero na magakoma nginyagia rumande ni tondu wa ukomena mawoni tofauti Igua Kenya na tweherie thirikari-ini tweherie thirikari ya Uhuru tweherie Raila tweherie Ruto haha ithu turi a Kenya tano tuikare haha nawe ni tuge ndikire mwena ndigikoragwo naguo no nguiga haha na mundu tari wa mwena waku na wege mwena uyu a Kenya mamuthikiririe na manjie kuona ĩũ ni araiga wega na ni araiga wega ona matekugwa mwena wa mundu tutire turakinya hau biũ no njuge ati a Kenya ingi ni reasonable Akenya ingi ni marona uria kwagiriru nuko gugikwo kwina nini marakuo ne maundu macio marekwo ni thirikari maundu macio makamaingira thiine wao muno mamaingira thiine wao muno makaga gwitikiria meciria mao makorwo mari free no Akenya ingi no njuge ati ni makinyite handu pia ha gukorwo makiambiriria kwionera maundu o ene to nginya makerwo ukona Akenya ingi ni mararega gukorwo makirumirira oro uria atongoria marauga ona ukona ni marageria kuhuthira hakiri ciao na kugeria kurora maundu na muonere wao no kona mundu ni arathi ukaigwa na kona ni mutongoria wa aria ukaigwa mundu ucio ni uga atiriri hau ri ni ndiretikanira mutongoria ucio ni meciria makwa mahano ona kona ningi no mundu ungi waria na agakuiguithania nake ri ukona Akenya ingi ni maretikira ati ona ndukubatara kuoya matharaito huri uri ungi tondu ni auga undu uria we utarenda ni ukubatara gwetekira ati mundu no akorwe na woni tofauti na waku na maisha mathi na mbere ona ni urambiria kuona andu makiuga ni ringania ni ndimwendete na ndingikorwo ite kurumirira maundu maria arauga ona angikorwo we thiine wa muonere wake wa gisiasa ohanona ukona andu ni marahota riu kwambiria ku differentiate maundu macio ni marahota kwambiriria riu kuiga maundu macio kando koguo na njuge ni itini nene muno wa Kenya mokite ikumagia haria tumire nginyagia haria andu marawanagira maratharaita ri ni itini nene tukite na ni ndiretikia ati ona uguo turathi na mbere thiine wa bururi wa Kenya nginyagia horo wigie haro tondu andu ni madifa maundu ma gisiasa umenyage kuno kwaga wiyathi kuu no kuoho ni ukombo wa meciria ma maundu megie kuohuo kana ukombo wa gisiasa na wanasiasa no nginyagia andu metikire maume ukombo-ini ucio nigetha mundu agetikira gwiciragia na mwiciriria wake mwega na mwiciriria wothi wa na mbere na ndirakwira mwiciriria ucio mundu ahuthira nginyagia gwake mucii mundu ahuthira nginya mwiciriria ucio kanitha-ini kuria athiaga mundu ahuthira nginyagia cukuru kuria athomithagiria mwana na kuria mwana wake athomaga kana kuria akoragwo akirugamirira mwiciriria ucio weciria naguo tuguthi tugicenjagia patio haria mundu ari agacenjia haria ari o haria mundu ari ukonaga ati mutongoria acagurwo haria athii ni hagia no tigithukanu haraikarite o niheka atia na nikio ingenda mundu anjurie for example kuma ndaikarira riu gite gia speaker ri wanyiriri ni utigithukanu uri kona ni mwiciriria uri kumweru turehete on board
ati mbunge ya Nyeri igakoretwo bauti na uria ciana korwo na hau mbere-ini ndikana uranyita koguo ri uguo niguo turauga atiriri o mundu angika kaundu gake haria riri no arehe utigithukanu ki munene makiria na wona warehe utigithukanu ucio munene makiria ri ukona ni kwagia na change ni kwagia na mucenjerie wa mwikira wa maundu no menye mundu gwitwo Njoroge wa Githĩnji we wona warehe change haha show-ini ino yaku na nie ndehe change kuri assembly ya Nyeri nake mundu uria ungiarehe change kuri arugamirire change wona yacokaniririo kivururi ri bururi ugeka atia ugacenjia reke ngwire ona tugithiaga tondu ni kurikia ona president ya Kenya kiharo no kurikia tukurikia na ni wega muno ni ndwa gutikira guka wakina no gwita andu angi mena woni utiganite no cio wewe naguo na okari no kuga mundu ungi nake akiuga ucio urehire tondu araigona ni gwenda kwiyuria turita a Kenya tuta bũrũri witũ wa Kenya kana tutige gwiciria uhoro wa personality tutige gwiciria uhoro wa Raila tutige gwiciria uhoro wa Ruto tutige gwiciria uhoro wa Ng'ania tutige gwiciria uhoro wa maundu manene twambe turore maundu manini maratuhutia tondu barana ya Thika Road tuhuthagira ithuothe akorwo ni stage ito haha kiriari tuhuthagira ithuothe ni thiite na ngamia na nginya ngaro no rira ruta wira no ndingihana woni wakwa nikio ndiramwita mu expert samu ndiria kandi njikite investigation ya maundu magura gweta ni ndi bihuthite na njoria ndirauga atiriri mundu arenda twika investigation yate hestage irako gatagate ka barabara haria Safari Park acha no koco nderega Nairobi reke tukimwire to twi Nairobi ati gutiri investigation urabatara guthi gwika ati hari stage irakwo iretwo BRT gatagate ka barabara haria Safari Park ati hari stage irakwo gatagate ka barabara haria hetagwo car wash wauma haria Roysambu mundu ucio urakurio go nderega Nairobi koguo no tumwire ithu to tukire Nairobi tha ici tondu ngiukiire oro Thika Road oro yo na no tukimwire atiriri ona bump iturite ku barabara no riu ni irathi gikaga atia ikieheragio cia Juja na iraheragio Friday cia Juja ni ireheririo cireheririo thiko igire thiru ukeyuria atiriri tukoretwo na bump icio miaka 10 niki ati ngari yothe yumite na kuria Thagana yumite Nyeri yukaga ikarugama Juja no anyita igakorwo nginyege ni ngari ekumite na kuria Gatukuyu ikamikororo hau no anyita irugamite ukoria irarugamio niki hau bump yo yekirwo niki reke tume bara tuke muthenya wa muthi taru ha ningi tuyuria atiriri tu respect maundu mariko president ye gukorwo akihutia hindi ya Mashujaa ni ataririo horo wa thirikari maundu mariko ndetugika hindi ya muthenya wa kuheana state of the nation ni aheanire state of the nation akiwa bũrũri wa Kenya makinya maria ukinyoketie na maundu maria ngenda gukaririkana namo eta president kwiragwo mgala muwe na haki umpe ni maundu mariko tungiuga president yekite kana thirikari ino yake yekite mahinda mau akorwo ari president tondu arorete ino nio tungimeta jamhuri yake ya mwisho very good president maundu maria mamwe gukorwa kirora muthenya wa umuthi na no nginya athi na mbere na kumarora every time areka mucemanio umenyage o hindi yothe ona wona mugathe wa bururi president Uhuru Kenyatta o hindi o ciothe wa muona thiine wa muingi-ini akiaria thiine wa mambura-ini ukamenyaga mau nimo mambura ma mwisho tondu akori ni tamaya ma Jamuhuri ni mambura ma mwisho ma Jamuhuri maria arekire ma Mashujaa marari ma mwisho ma Mashujaa maria ekire madaraka tohota gwakona imwe agika taumite koguo maundu maria riu arathia agikaga ma mwisho koguo ni riu ni gukorwa kiambiria gutuhaririria ta bururi uhoro wa gukorwo riu tukiambiria riu kweheranira nake ari munene wa bururi koguo ni gukorwa kiambiria kwari uhoro wa legacy yake na ni araragia uhoro wa legacy yake ya maundu maria ekite na mugathe president ni ekite maundu maingi thiini wa bururi wa Kenya kwina maundu maingi machivite thiini wa thirikari yake ya Jubilee mena mugathe deputy president Ruto miaka yao ya mbere 5 na ningiona mena handshake partner wake miaka yao ya keri 5 koguo maundu macio marikuo maria president yakoretwo akiachieve hamwe nacio makoretwo makimuteithia matena macio ngurani na nimwe ukorwo akiaragiriria uria mara connect na wiyathi wa bururi na nikora igwa ngekwira gutira handu na hamwe turite maundu maria mothe uraigwa tukiaria haha no nginya igiona president yakorwo akiaria uhoro wa wiyathi wa bururi in connection na uhoro wigie maundu maria marathi na mbere thiini wa bururi wa Kenya koguo mugathe president ni agukorwo agigitwira maundu macio na no akeigwa muthenya wa umuthi hari na trooping of colors koguo mau ni maundu ma biraru na maundu macio ma biraru ndigukimamenya muno no ningi mugathe president ni maundu na monyonete ari mugathe president akoretwo amakumitie muno ni maundu endete ni maundu na akoretwo akika muno ni maita maingi muno tuonete president agikira nguo cia kijeshi mundu gwitwo mugathe Mwai wa Kibaki ndigwiciria ni ekiraga nguo cia kijeshi no president witu ni akoretwo endete kaundu kau muno na kamukenagia muno na ona ithu ni tuona agitucicimua ona ithu tuona agitukenia tugakiona riu commander in chief
na nä kaå ndå kega koguo nä å rakä ona må thä tå kä rä na mathaa merä na nuthu ma gå thoitha na magå kä rehe kala ä yo ya å horo wä giä jeshi na ningä nä tondå wa president tå gå korwo akiendete maå ndå macio ma kä jeshi nä å rona pia nä agä koretwo arehete å horo wa jeshi thä inä wa mwathanä re wa bå rå ri kana mwathanä re-inä wake kå rä a Kenya Meat Commission na kå ndå kå ingä ona KEMSA nä ndäraigua nä ararehe kana nä arehete jeshi kå u rä u koguo military nä irakorwo ä party ya å tongoria wake ona nyamå ä no tå reta ya Nairobi NMS koguo president nä agå korwo pia hihi akä geria gå kä onania å rä a jeshi iragä tå teithia thä inä wa bå rå ri thä inä wa mwathanä re okay, something that hihi andå magä korwo makä rä na mwonere tofauti depending na å rä a må ndå arakä rora otherwise nä jamhuri njega na ithuä må gathe president nä tå ramwendera onake jamhuri njega hamwe na akenya othe na andå othe magä tå thikä rä ria na maratwä rorera na ithuothe tukorwo tukiembrace mwiciririe mweru na muonere mweru wa maundu. Asante mathaa maitu ni mathira reke ngutware monero wa studio we watwara na ithuĩ nawe waruta woni waku no twauthikiriria tondu twi haha ni undu waku kahinda kandira gutiga moko-ini ma mundu gwitwo Wairũ wa Nyambura nigetha agutwarithia hau hangi thiini wa tabarĩra ino ya Mambura Ma Jamuhuri wa Jamuhuri Njoroge wa Githinji ni twena muthenya wa keri hindi ya tabarĩra ya Inoro rucine gia na thigũkũ njega ni twena muthenya wa Tuesday hindi ya tabarĩra ya Inoro rucine. Ici nĩ mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa kĩharo-inĩ kana kũrĩa Uhuru Gardens. President Uhuru Kenyatta agĩkinya kĩharo-inĩ ririkana nĩwe mũtongoria wa bũrũri no gũkorwo agĩtongoria igongona kana mambura ma mũthenya wa ũmũthĩ. Angĩkorwo nĩ ũkwenda maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa Uhuru Gardens no gũkũririkania atĩ mũthenya wa ũmũthĩ mbirarũ cia gĩkundi gĩtagwo 19th Battalion nĩmegũkorwo makĩheo marangi marĩa mao na maheo gũtũgĩrio na magũtũgĩrio na ririkana watũgĩrio ũyũ mbirarũ nĩ kuga nĩ waheo ikinya rĩmwe rĩnene mũno ũndũ ũrĩheagwo gĩtĩo na ũndũ ũrĩhũragĩrwo tharutia nĩ nginya andũ arĩa angĩ makoragwo mwena-inĩ ũcio wa mbirarũ. Ici nĩ msafara wa president warĩkia kuma kũrĩa thingĩra-inĩ wa iregi nginya gũkũ kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa Uhuru Gardens na ageni matiganite na atongoria matiganite undu mwe na Akenya aikiro ngurani ni mama wa taifa ni arikitie gukinya guku thiini wa studio ndona nginya kure kana kure kiharo-ini kia Uhuru Gardens na ndona ngi muno mekinyetie kuo matongoretio ni mama taifa mama Margaret agikinya kiharo-ini giki kia Uhuru Gardens bica cia imwe kwa imwe ikane tugutanyaga kwananiria na mundu gwitwa Wairũ wa Nyambura no mathaa kana maundu thiini wa mitambo tunata kwananiria riu gaka ni kahinda ga President Uhuru Kenyatta kuingira thiini wa kiharo giki kia Uhuru Gardens akĩingĩra na rikana no gũkorwo agĩtabania nginya igongona rĩu rĩa gũtigĩrĩra atĩ mbirarũ imwe kana gĩkundi kĩmwe kĩa mbirarũ nĩ kĩaheo ũhoro ũcio twetaga kana kũheo marangi makĩo na gĩkorwo gĩkĩyatha na gĩakoragwo atĩ nĩ kĩrĩhũragĩrwo nginya tharuti na gũkorwo gĩgĩtũgĩrio mũno makĩria rikana hĩndĩ waigua nĩ maheo trooping of colours gũtuĩkaga nĩ maheo hinya wa gũkorwo makĩyatha meta gĩkundi kĩu kĩa mbirarũ na magakoragwo atĩ nĩ marĩkoragwo o makĩheo gĩtĩo kĩrĩa kĩnene mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa marĩ rungu rwa mbirarũ cia gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩno nĩ kana nĩ Jamhuri Day ya 58 kumenya twaheirwo wiathi wa gũkũ bũrũri-inĩ mwaka wa 1963 President Uhuru Kenyatta akĩingĩra thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ kĩa Uhuru Gardens na wona ambĩrĩria wega ngũkorwo ngĩgũtwara kuo na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha tũkũmenyithie nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere kĩrĩa kĩratũma wone nginya kĩte mathaga maya ma mbirarũ nĩ tondũ nĩ gũkorwo akĩheana marangi kana nĩ gũkorwo agĩtũgĩria mbirarũ gĩkundi kĩmwe kĩa mbirarũ kĩrĩa gĩgwĩkwo kana gĩtagwo trooping of colours kana kũheo marangi mao meta gĩkundi kĩu kĩa mbirarũ marĩa metagwo nĩ ta kũheo bendera yao ya wĩyathi koguo marĩkoragwo na bendera
bururi federa ya jeshi na federa yao ile uko na marangi maria magutuma matuike andu a gutugirio na rikorwo rigongona nene muno kari makiria kuri andu acio abira ukigutwara imwe kwa imwe nginya karo nikio kia Uhuru Gardens tuigura kurathi na mbere ni otogo ndakwira njita Njoroge wa Githiji na ni ngatho cia mwanya ndu wa gutwara na thiku maria twambiriirie na tumana wa kirika gucia tukwaragiria maundu magi uhoro cio wa muthenya wa umuthi we waigua wahingwo kidogo ndukaigue wena thina na we waigua wakenerwa twariria muthenya wa umuthi ni tuone nae o tukiariria maundu ta maya muthenya wa keri hindi ria tugakorwo tukianjiria tafarira ya Inoro Rucini kimya ikirucu tigakorwo tafarira Inoro Rucini tondu muthenya wa kuhuruka moja peperusha bendera karibu Mheshimiwa Rais pamoja tusonge mbele karibu moja mbili karibu Mheshimiwa Rais utuongoze kwa sherehe ya leo moja mbili karibu Mheshimiwa Rais utuongoze kwa sherehe ya Jamhuri moja mbili karibu karibu Mheshimiwa Rais utuongoze kwa sherehe ya Jamhuri moja mbili wapi makofi wapi shangwe na vigelegele moja pamoja tusonge mbele moja mbili karibu Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta wapi makofi makofi shangwe peperusha bendera moja mbili karibu pamoja tusonge mbele moja karibu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya wapi makofi karibu Mheshimiwa Rais utuongoze kwa sherehe ya leo karibu wapi shangwe wapi ngemi ya kina mama pongeza rais kwa makofi siku ya leo karibu karibu Mheshimiwa Rais utuongoze kwa sherehe ya leo moja mbili karibu Mheshimiwa Rais pamoja tusonge mbele karibu karibu asante sana Mheshimiwa Rais asante sana studio asante sana studio kuweza kutuelekeza vyema tutabaki tukiwa tumesimama kwa ajili ya wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
gwaride hivi sasa akija kumwomba kwa heshima Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yote ya ulinzi ruhusa ya kuweza kukagua gwaride la heshima lililoandaliwa na majeshi ya ulinzi. Asanteni kwa heshima, tunaweza kuketi tafadhali. Anayemsindikiza Mheshimiwa Rais ni Mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Robert Kibochi. Mkuu wa gwaride hivi sasa kimwomba kwa heshima Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu idhini ya kuweza kuendelea na gwaride punde tu mgeni wetu rasmi atakapochukua nafasi yake kwenye jukwaa maalum.
wakati wa kutandaza bendera ya kirais na ya kikosi cha 19 cha jeshi la nchi kavu. Majeshi wanaotandaza bendera huwa 6 kwa idadi, wote kutoka kikundi cha ngoma. 4 hubeba kipaza sauti, kisha 2 hubeba vyuma vitakavyotumika kudhibiti bendera. Zitakapotandazwa bendera, wanagoma hawa huunda dhabahu la kidini kwa kutumia ala zao za mziki. Baada ya haya, afisa mteule wa rasilimali za kikosi, yani sajenti msaidizi wa rasilimali za kikosi, pamoja na maafisa waandamizi watazileta bendera na kuzitandaza juu ya ala hizo. Bendera ya kirais ikilalia ile ya kikosi. Ngoma kwa kawaida hubebwa vitani pamoja na bendera na hutumika kuwakutanisha askari mahali wanapohitajika kwa kupigwa kwa mlio maalum. Asanteni. Sasa mkuu wa gwaride hii akija kuthibitisha kwamba bendera hizi ziko tayari kwa kipindi kitakachofuata. Basi hivi sasa mkuu wa gwaride hii, maafisa wa cheo cha meja, maafisa waliotwikwa jukumu la kubeba bendera hizi pamoja na RSM wakija kushuhudia kipindi hiki muhimu kitakacho kuwa kinafuata.
Nizamu ya viongozi wetu wa kidini wakiongozwa na askofu wa jimbo la Meru Salesius Mugambi, askofu wa Kianglikana Right Reverend Professor Joseph Galgalo na kadhi Sheikh Mohamed Abdalla Kutwa. Nizamu sasa ya service commanders kuweza kuchukua nafasi zao kwa ajili ya kipindi hiki muhimu cha maombi. Mkuu wa jeshi letu la nchi kavu Luteni Generali Walter Koipaton, mkuu wa jeshi letu la wanaanga Meja Generali John Mugaravai Omenda, na mkuu wa jeshi letu la wanamaji Meja Generali Jimson Mtai. Nizamu sasa ya mgeni wetu rasmi, Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amri Jeshi Mkuu wa majeshi yote ya ulinzi kuweza kuchukua nafasi yake kwa ajili ya kipindi hiki muhimu, akisindikizwa na mkuu wa majeshi ya ulinzi Generali Robert Kibochi. Your Grace, Your Lordship, and Chief Kathy, on behalf of the 19th Battalion, the Kenya Rifles, we ask you to bid God's blessings on these colors. We are ready to do so. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. For as much as men in all ages have made for themselves signs and emblems of their allegiances to their rulers, and of their duty to uphold laws and institutions which the providence of God has called them to obey, we, following these ancient honored customs, stand before God this day and ask for his blessings on these colors, standards. We pray that they may be an abiding symbol of our duty towards our President and our country, and a sign of our resolve to guard, preserve, and sustain the great tradition of bravery and self-sacrifice of which we are the proud inheritors. This we ask in the name of God, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Almighty and ever-living God, protector and strength of all who believe in you, you are the Lord of all blessings. Graciously hear our humble prayers and bless these. Fill us with your heavenly blessing, which have been prepared for use in peace and in wartime.
We pray that those who bear them, keeping true faith in you, may abide in your peace and obedience to your will. Grant to those who hope in you that they may become a bulwark in peace and assurance of victory in war. For you are God who shows with your heavenly protection those who put their trust in you. We ask this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. In the name of Allah, the entirely merciful, the especially merciful, O Allah, we stand before you this historical day to pray for your blessings on these colors. Let these colors be abiding symbol of duty towards our president and towards our country and sign of our resolve to guard. O Allah, usher the custodian of these colors with strength, courage and victory in the field of war through your mighty power. O Lord, the creator of all creatures. Amen. Let us pray for His Excellency, our President. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Almighty God, by whom monarchs and presidents reign and exercise their power, in your strength you support the kingdoms and nations who serve you diligently. Hear our prayer and bless His Excellency Uhuru Kenyatta, the President of the Republic of Kenya and the Commander-in-Chief of the Defense Forces. May your grace be upon him, may your goodness confirm him, and may your providence be sufficient for him.
Grant him safety always so that we may continue enjoying peace and prosperity in our nation, Kenya. We pray this in the name of God, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Prayer for battalion. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful, Almighty and everlasting Allah, we pray that as they receive these colors, you may be their constant compassion, strengthen and grant them resilience during all their operation in peace and wartime. Guide them with wisdom, sense of responsibility, and loyalty to the President and their commanders. Protect them as they discharge their duties and grant them victory over their enemies and bring them back home safely. Amen. Blessing of the troops. You, the 19th Battalion Kenya Rifles, have received these colors as a sign and a symbol of your loyalty and the mission of defending this nation. Go therefore in peace to fulfill your mandate, protect your nation without reservation. May the Almighty God give you courage, hope, and strength to do what is right and according to the law. May this power and protection be with you now and forever. Bless the Lord our God at all times and ask him to make all your paths straight, and may he grant you success in all your warfare, maneuvers, and endeavors. Your help will always come from the Lord, your God, who made heaven and earth. May the Almighty God bless you, the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Asante sana viongozi wa kidini. Basi hivi sasa maafisa wa cheo cha meja na maafisa waliotuika jukumu hili wakijitayarisha kwa kipindi hiki muhimu. Your Excellency, I now request you to officially present the 19th Battalion, the Kenya Rifles, with the presidential and regimental colors. Sir, please. Mheshimiwa Rais hivi sasa akimkabidhi afisa atakayebeba bendera ya kikosi cha 19, bendera ya rais, na kuelekea upande wa pili kumkabidhi afisa atakayebeba bendera iliyo fahari ya kikosi cha 19 na kuweza kupeana heshima kwa bendera hii. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutupokeza bendera hizi tutakazotumia kwa ajili ya ulinzi wa taifa na operesheni mbalimbali ambazo utatuamuru kama Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yote ya ulinzi.
Asanteni kwa heshima, tunaweza keti tafadhali. Kwa heshima naomba sote tusimame kwa ajili ya wimbo wa taifa.
Asanteni kwa heshima, tunaweza keti tafadhali. Mkuu wa gwaride hii sasa kija kumwomba kwa heshima Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi ruhusa ya kuweza kuwa na onyesho la bendera hizi tulizokabidhiwa za kikosi cha 19 cha jeshi letu la nchi kavu. Burudani fupi kutoka kwa bendi za majeshi ya ulinzi.
Mheshimiwa Rais, hivi sasa mkuu wa divisheni ya kwanza akibadilishana mamlaka na naibu wake tayari kwa onyesho. Kwa heshima naomba sote tusimame kwa ajili ya wimbo wa taifa. Asanteni kwa heshima, tunaweza kuketi tafadhali.
Rais, kikundi cha kwanza cha jeshi letu la nchi kavu wakiwa katika mavazi yao rasmi ya sherehe. Divisheni ya pili ya jeshi letu la wanaanga wakiwa katika mavazi yao rasmi ya sherehe. Divisheni ya tatu ya jeshi letu la wanamaji wakiwa katika mavazi yao rasmi ya sherehe. Mwisho kabisa ni parade adjutant. Asanteni kwa heshima, tunaweza kuketi tafadhali.
Asanteni kwa heshima, tunaweza kuketi tafadhali. Naomba kwa heshima tusimame kwa ajili ya review order, wimbo wa taifa na heko kwa Mheshimiwa Rais. Please,
Hivi sasa mkuu wa gwaride hii akija kumwomba kwa heshima Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yote ya ulinzi idhini ya kuweza kuondoa wanajeshi hawa uwanjani baada ya kuandaa gwaride la kufana siku ya leo. Your Excellency, may I have your permission to march off the parade, sir? Asanteni kwa heshima, tunaweza kuketi tafadhali. Kwa desturi za kijeshi, bendera ya vikosi sharti kuwa mbele mwa gwaride. Unavyoshuhudia hivi sasa, color officers wakichukua nafasi yao. Akiondoka kwa muda mfupi aliopewa ndani ya gwaride hii kuweza kuchukua nafasi yake, tayari kuondoka uwanjani. Basi Mheshimiwa Rais, kwa amri hiyo, to your duties quick march. Wanajeshi hawa baada ya kuandaa gwaride la kufana na kuweza kupokea bendera hizi watakazotumia kwa ajili ya ulinzi wa taifa, wanaondoka hivi sasa uwanjani kupata kujiunga na wenzao kuzidi kudumisha ulinzi wa taifa letu la Kenya, kuhakikisha kwamba mipaka yetu iko salama, anga letu liko salama, na fuo za bahari zetu ziko salama, kama vile kauli mbiu ya majeshi ya ulinzi inavyosema, ulinzi daima.
Rais wakiondoka hivi sasa uwanjani, kikundi cha kwanza cha jeshi letu la nchi kavu. Kikundi cha pili cha jeshi letu la wanaanga wakiwa katika mavazi yao rasmi ya sherehe. Divisheni ya tatu ya jeshi letu la wanamaji wakiwa katika mavazi yao rasmi ya sherehe. Parade Adjutant na weka alama jeshi letu la nchi kavu. Nizamu ya bendi za majeshi ya ulinzi, Mheshimiwa Rais kuondoka uwanjani sasa. Chini yake mkurugenzi wa muziki jeshi la nchi kavu, Senior Drum Major Warrant Officer 1 Lucas Okoth, na wimbo Kenya kipenzi chetu. Tampisha mwenzangu aweze kuletea tamasha ya ndege zetu za kijeshi na hali kadhalika wana Green Eagles. Kwako Banzi. Asante sana mwenzangu Mheshimiwa Rais. Kikundi cha kwanza cha ndege zetu ni ndege aina ya Tucano ambazo zinaupuliza moshi mweupe kuashiria kwamba anga letu liko salama. Kikundi cha pili Mheshimiwa Rais ni ndege aina ya F5 zikiwa katika arrowhead formation. Ndege hizi zilizo na uwezo wa kuruka kwa kasi zaidi zinapita kwa maridadi kabisa. Ndege hizi zikitumika kuweza kuvurumisha makombora katika ngome za adui, zikiwa na uwezo wa kuruka kwa kasi zaidi. Basi zimeweza kupita zikiwa katika kikundi cha ndege 7 na hivi sasa zimeweza kujigawanya na zitapita hapa juu zikiwa moja moja, na kila ndege kuweza kutuletea mizunguko aina mbalimbali. Inakuja hivi sasa ikituletea mizunguko ya kushoto ndege aina ya F5. Ndege ingine inakuja hapa ikipiga mizunguko ya kulala chali na kurudi sehemu iliyotoka. Ndege ingine aina ya F5 inatuletea mizunguko ya juu inayofahamika kama vertical roll. Inazunguka ikipaa juu zaidi. Na hivi sasa zinafuata ndege bado aina ya F5, ndege mbili ambazo zinapaa juu zaidi na kuachana kushoto kulia. Ndege hizi aina ya F5. Ndege ya mwisho aina ya F5 vile vile inatuletea mizunguko ya kushoto. Ndege zinazopita angani hivi sasa ni ndege aina ya Tucano
ambazo zinapaa angani kushoto, kulia na katikati, huku zikipuliza moshi mweupe kuashiria kwamba anga letu liko salama. Ndege inayofuata hivi sasa ni ndege aina ya Puma ambayo imebeba bango linalosema hongera Kenya, ikipita kwa utaratibu. Ndege zitakazofuata hivi sasa ni ndege zetu za jeshi letu la nchi kavu, ndege aina ya MD-500 na MD-530. Kiwa hizi ni ndege zetu za kivita, zinapita kwa utaratibu kabisa. Na ndege inayofuata hivi sasa ni ndege aina ya MI-171E ambayo imebeba bango linalosema God bless Kenya, Mungu ibariki Kenya, ikipita kwa utaratibu. Ndege ya mwisho, Mheshimiwa Rais, ni ndege aina ya Y12, ndege ambayo hivi sasa imewabeba wana Green Eagles ambao watakuwa wanatua mahali hapa muda wote kuanzia sasa. Green Eagles ni mojawapo wa vikosi vinavyokamilisha brigade ya operesheni speciali za jeshi letu la nchi kavu inayofahamika kama Army Special Operation Brigade. Chini yake Brigadier Saif Rashid ambaye ndiye kamanda wa brigade hii kwa sasa. Kikosi hiki kilianzishwa mnamo mwaka 1987 na baada ya mafunzo ya mwaka mmoja, wanajeshi wa kikosi hiki walikuwa wamebobea kwa kuzidhibiti parachuti wakiwa angani kwa operesheni mbalimbali za ulinzi wa taifa. Mazoezi ya operesheni hizi hufanyika mara kwa mara ili kuwafanya wanajeshi wetu kuzidi kunoa makali zaidi, kama anavyotuhimiza mkuu wetu wa majeshi, sharpening the arrowhead. Basi wana Green Eagles tayari hivi sasa wako angani na watakuwa wanatua mahali hapa muda wote kuanzia sasa. Kikosi hiki kimeweza kushiriki kwenye mashindano mbalimbali ya majeshi ya bara la Afrika na mashindano ya majeshi ya dunia katika nchi mbalimbali, kama vile mashindano yaliyofanyika nchini Algeria, Afrika Kusini, na mashindano ya dunia ya majeshi yaliyofanyika nchini Croatia, ambapo wanajeshi hawa waliweza kuwa bora miongoni mwa majeshi bora zaidi ambao waliweza kutua sehemu waliokuwa wametengewa. Basi tayari wana Green Eagles wameweza kutoka kwenye ndege ile aina ya Y12, na hivi basi wanasoma eneo lao la operesheni ambalo ni uwanja huu wa bustani ya Uhuru. Hapa katikati ya uwanja wakiwa wameweza kuwekewa alama sehemu inayofahamika kama desired impact point, ili kuweza kuwaelekeza sehemu wanayofaa kutua. Wanakuja kabisa kwa maridadi hivi sasa wakiongozwa naye jump master ambaye anawaonyesha njia